Shida ilikuwa ndio leo pia. Okay. Okay. Poleni, kuna the network. I don't know what we shall do. Ngopude gotoikarira muno nigetha tukihote gukeria ciugo igiri ithatu gikaro-ini giki. So thank you na karibuni sana we wothe uratwirorera tukite gwite kambu mucii uyu na nikio tugire service yo muthi tukumihunjiria guku nigetha quality ya kuira mate pasta. Wow, the network we did that time on nini. I am not sure what we will do. This is an apartment for that is why I did not give that option. As well. And I go create. Well, yeah. Haya, rora uria maundu meguikara wega koguo tuthondeke maundu muikare hau turorerwo mitambo tigire maundu mothe me sawa. I think also nikio gwete thimu ciakerwo airplane tondu we are also struggling tondu thimu cienjakie nyingi handu hatarĩ network ni uko na challenge hiyo ya network. So turorerwo nigetha tutigire maundu ni magira. Thank you Gladys Maina na Kindayana Moyo Magi, Dr. of Zion Lois wa Maitha Aki yes katuone leo mawe korea
Because without network we can do nothing. Nyumwe na wifi huko? How strong is it? Tekira nĩgetha producer test tũrore kana nĩ tũkũhũthĩra. Wifi nĩ njegega. Mũtũkirĩrio ndagĩka cigana ũna tũthondekerwo mĩtambo cia network ya gũkorwo na issue kidogo. Tũrorerwo nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ tũronekana. Tũtesterwo tũrore mĩtambo. Haya, tũrorerwo kahora. Tũtigĩrĩre mĩtambo rĩu ĩ sawa. Na no aya angĩ mahorire kama mmewasha wifi zimeni ndio tuone the strength yake. AC Jones karibu ukai na mutikae kura. Turorerwo mitambo nigetha network ikorwo i sawa. Tukire kundu gukire na kaundu tukwenda twarie. Very difficult situation. Ngoma niyo yuguo koguo no agerie method yo yothe. Makawe mwaka By ndumoni. the way, gutiro ndiri gutangika. Gutigire ndo ni impossible. But how is it? Oh, first time ilikuwa sawa? 3 na 16. 3 download. Oh. Aya, kitonde ndeciria we may opt to use it. Gũgĩtuĩka nĩ gũkorwo ĩ njega. How is it? Haya, ndeciria no ito serve. Fata nĩ ĩkorwo ĩ stable. Sindio? Unaheo password? Okay. Tumerudi? Haya. Tumerudi? Haya, rĩu tarora ikena twĩ sawa. Ndo Ngai. Shekai mwana ũcio mũroreka twĩ sawa. Ndecirie mbica rĩu ĩ sawa. Good. Hi, how are you? Good. Yaani uko tu sawa? Karibu. Ndecirie twĩ sawa rĩu. Haya. Shene jaji witũ nĩ hĩndĩ ingĩra. Good. Network iko sawa? Please, mundu wothe wĩgũkũ nena wifi password dio ahorie rĩu thimũ. Ũcio amĩhorie piũ. Tuno attempt kũrora ũrĩa maũndũ marathi. Ngwĩciria thaici network ĩ sawa. Tutigũcirĩtie option iyo na nĩyo ĩngĩtũteithirie tondũ yo ĩ stable. Thank you, Mũhunjia. Yes. Niĩ nĩ ndona ũgwati. Na Ngai agĩtĩ-inĩ. Koguo rĩ, reka twambe tũrũgamie ihoya-ĩ mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩigua ihoya rĩa mwaki. Rĩrabatarania for now. Rekei tũhoe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho na twambararia kĩgongona gĩaku gĩtheru thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ Mwathani. Twanyita magongona mothe mĩgwate ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Mahinya mothe mathamakaga, ngai iria ciothe ciaragia na magongona makaria
nĩ twamakiria na twamaruma na twamakũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na twaria igongona rĩrĩ nĩ rĩgũkinyanĩra, na tabarĩra ĩno nĩ ĩgũkinyanĩra Jehova, na uge waku no nginya ũkinyĩre andũ aku na ũkinyĩre mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twenda gũtharũria na kũharagania na kũmunya na gũtharũria mĩbango yothe ya mũcukani, na nĩ twaria thakame ya gatũrũme ĩrĩa yaragia wega gũkĩra thakame ya Habili. Nĩ twaria rũirigo rwa thakame, na nĩ twaria ũhotani wa rĩĩtwa rĩaku, naguo mũciĩ ũyũ kuma ndagĩka ĩno ũtuĩke kĩgongona gĩaku, na ithuĩ na barũthi na arĩa megũtũhũthĩra ta indo ciaku cia wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyanĩre na mĩbango yothe ĩgacĩre igũrũ rĩa mũciĩ ũyũ kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku. Maroho marĩa makoretwo magĩthamaka twamarĩria na twamera mene tekel pasin, ũthamaki waku nĩ wakinya mũthia, na rĩu ũthamaki wa Ngai Ibrahimu Ithaka na Jakubu woe ithenya rĩaguo nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia na gũthiĩ na mbere na tene na tene. Ngai nĩ ũkwĩgocithia na wĩtĩithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twahoera indo citũ cia wĩra, twahoera internet Mwathani, twahoera producer itũ Jehova, o mwe wothe wĩ kũndũ gũkũ Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru, ona arĩa maroka tharia thakame yaku ĩrĩa yaragia wega gũkĩra thakame ya Habili ĩkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. And Amen. amen. Good. Thank you so much. Koguo mundu utoima na ithuĩ hau kabere no a refresh thimo gwĩciria kĩaraga sound no refresh thimo tumana issue ya network, koguo refresh thimo nĩ ũtũkora rĩu twĩ sawa. Network is okay. Ngai nĩ mwĩhokeku. Thengio kũrĩ inyuĩ othe mũroka, Ngai amũrathime mũno makĩria. Ndatemptĩka kũigua ta ingĩenda kwamba kũigua sani ya mami witũ haha ambia tũtarĩrie nĩgetha tũkĩhunjia tũmenye tũrandĩrĩ na kĩ, nĩgetha tũtũrane twĩ kĩongo kĩmwe. Twekora ndĩrabangĩte pastor nĩ tũgũka kũhunjĩria nake service gũkũ ndaĩ mũciĩ mũthenya wa Sunday, nake ndakora megũbangĩte gũka na hunji yake kũhoera mũtumia ũyũ. A coincidence rĩu mũhunjia ekugaga aroka tũrĩkie show nĩgetha athiĩ akahoera mũciĩ ũcio atekũmenya nĩ ũyũ. Koguo twekora kũndũ kũrĩkũ ona tiga ũguo ndĩmerithia atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ na gũkũ mũthĩga twĩna show na barũthi he andũ tũrathiĩ, twarĩkia okorwo tigũkorwo gwĩtukĩte no tũkũgerera, nĩkĩo rĩu nginya hunjia nĩ maroka. Koguo Ngai nĩ abangĩte he ũndũ Ngai arehaga ũkona na ũndũ nĩ Ngai, na gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Good. Amen. Abasani nĩ njũĩ haha tũrĩ ndĩramwĩta abasani mothe bake ndĩratwaria na koguo he maikio igũrũ. Good. Unaweza ishika hivi sawa? Tiwega mũno no nĩ ngerageragia akona wario mwaria ira haria ndenda warie tondũ nĩ njuma mũrĩa rĩtwarĩria harĩa mũico-inĩ piyo. Yes. Na tondũ igwa thauti yake still na ti njega biyo na wega biyo na watwĩre asa nĩkĩ kĩũru na mam nĩgetha tũmenye tũkwambia. Karibuni sana. Mam akoretwo mũrwaru, mentally dakoretwo sawa. I can say she has been depressed. She lost her mom, which is now Shosho. Yes. At the same time also lost her sister, which is now my aunt. Ukuma hau agĩtuĩka nĩ wa kũrwara mũno. Korwo rĩu ndarahota kinya kũruta wĩra, ndarahota gwĩka maũndũ marĩa ekaga mothe. Na nĩkĩo ũramwona hau ahiana ũguo ahiana. It happens to be mom nĩ tũwaina nake kuma gatene mĩaka igana na almost 4 years. Koguo nĩ ndĩmũĩ sawa na wa friend ũngĩ wĩ harĩa no atũmire ndĩmũmenye. Yes. Tinomo ũguo ahana. Why is it andũ mana lose family members ona naigua mũtino wĩkĩkĩte na kĩna andũ maka lose family members? How comes when they are affected in that way? Is it because so what happened? First, my aunt, which is now her sister, never rabite gwika gukua mbere akirwara mutwe agikua. At the same time rĩu tuthiĩte mathikori. Now her mom Shosho. I want you to give us the days, the duration. Roughly 2 days later, Shosho agikua. So all as we are in the same week. The same week. As we are planning tukifanga kile mifango ya burials ya my aunt day. 2-3 days later, Shosh na akikorona wa gukwa aikaraga Kitale.
Kitale. Yes. Okay. So akapass During the time of death aikaraga. During the time of death aikaraga guku. Kogwa aikaraga na yo. Aikaraga na my mom. Okay. For a whole year. Nĩ akoretwo mũrwaru hanini ũguo agathiĩ ũguo akarwara nda arĩ na ndarĩ mwega ũguo kĩafya. So agĩikara nake 1 year. Rĩu hĩndĩ ĩyo ya mathiko rĩu tũgĩthiĩ Kitale. Now that week is when now she passed. Okay. Aya, muthikĩrĩria ndikana wanyita. Mũtumia ũyũ wĩ haha rĩ nĩwe mami wa mwanake ũgwĩtwo Wambugu. Na she's been okay all along. Na no araikaraga na mami wao rĩguo cũcũ wa Wambugu. After the sister akua, the same I think after 2 days nĩguo oiga. Nake cũcũ wao agĩkua ũrĩa waikaraga rĩu na mom. So it means mom ndakorwo na time ya kũmwona. Yes. Okay. She was the one planning. Nĩ ũrabangaga maũndũ mothe. Kwa ũndũ ũcio nĩ watuĩkire wa kũmũ-affect mũno. Eciria agokaga kũmwona afterwards. Rĩu maũndũ mothe marĩkĩte. Ndarĩ na time ĩyo ya gũkorwo atĩ nĩ ekũmwona. Gwĩciria rĩu nĩ hĩndĩ rĩu aramwona now properly. Okay. Yes. Wow. Aya. All right, Helaka. Mire ndakwire after 2 days. Mami akwire utuku wa kurokera mathiko ma my sister. Kogo Pastor Dikana Dikara Oka nigetha mucee maikie. Ndatirire. My mom ndakwire after 2 days. My mom wakwire utuku tukirokera mathiko ma my sister. Kogo mami ndathikire mwana wake. Riu ona ithu twerirwo mami ndariho. Mathiko ma my sister marika. Tondu nĩ ndageririe kwĩra andũ tũthiĩ tũmũrore thibitarĩ. Ngona matirenda kwĩna kadili ya ũguo. Rĩu ngĩmera tũthiĩ ngĩmera kĩndũ ta ithaa rĩmwe makĩndwaraga ũguo. Finally makĩnjĩra mami ndariho. Rĩu manjĩra mami ndariho ndiĩtĩkirie tondũ tutirarĩ na ũru na nĩarakoretwo aigua wega. Rĩu ndĩrakũmenya nĩ makwĩrĩ nĩ agĩkuire. Rĩu tukiuma hau tondũ twathiĩte gũthika my sister Eldoret. Ndiũĩ kĩbindi tũrare Eldoret. Niĩ haha ndĩ sawa. Ndĩraririkana maũndũ. Rĩu tukiuma mathiko tũgĩthiĩ mocarĩ. Ngagĩ-confirm kana biũ mami nĩathire. Nĩ ũranyita. Rĩu twarara tũkĩroka mocarĩ. O niĩ na ciana ici ciakwa cierĩ o ũrĩa tũratũraga nacio angĩ-rĩ. No ithuĩ twamũrutire mocarĩ ĩrĩa. Tukimwĩkĩra ngari. Rĩu tukimũtwara mocarĩ Kitale nĩgetha akuhĩrĩrie mũciĩ. Rĩu kuma hau nĩguo twambĩrĩirie gũcakaya. Na kĩnjuge family ti andũ othe makoragwo chap chap. Na nĩ ndonire rĩu kuma haha ndikũgĩa ihoru ngwamba gũthika mami. Tondũ ũndũ wothe ũrabatarania no niĩ marenda ndĩmere. Rĩu ngĩtua matua ma gũthaĩ rũciũ tũrĩkie nĩgetha tũkorwo twarĩkia gũthika mami. Rĩu twathika mami-rĩ ngĩigua ndingĩikara hau rĩngĩ ndĩrorere mbĩrĩra ĩyo. Ngĩthiĩ ngĩrara kwa my sister I think 2 days. Then ngĩcoka. Rĩu rĩrĩa ndacokire nyũmba-rĩ ndarĩ mũnogu mũno. Mami endete gũikara haha post arĩ. Kuoguo ndoka ndĩmũbicite kana ũrĩrĩ. Rĩu ndaciria kĩndũ kĩngĩ ngĩũria haiya kaĩ mami arakuire. Nĩma nĩarakuire. Rĩu ngĩanjia kũigua mwĩrĩ wakwa-rĩ nĩwanjia kũnyita ũndũ ũyũ na njĩra ĩtarĩ njega.
ngeumiria ngathi kuma historia nĩ arĩ kana gatararĩ kega hĩndĩ ĩngĩ tukaiya ndawa cia depression ngameria nĩgetha hote gũcool tondũ nĩ ndĩraiguĩra ciana ici tha na karĩa nĩ gakoretwo kahĩtũkĩire depression rĩu nĩ ndonaga mũrigo ũyũ nĩ ũkũneneha tondũ anyona ũrĩa hana rĩ na ndarĩ arahĩl wega rĩ nĩ gũkũgĩa na thĩna rĩu ngĩanjia kuona maũndũ ndĩrokĩra ũtukũ na ndiramera nganjia kũhũra nguo ngaigua nĩ ndĩrenda kũruta wĩra wothe na mũndũ ndakagirie na rĩrĩa itarĩ na wĩra ndĩraruta ndĩrenda gũikara bedroom na ndirenda inegene na kana gaka nĩ kanyendete mũno rĩu maũndũ makinyire hau rĩu kinya rĩu ndĩrakĩoya mbica ĩyo ya mami ndĩramĩrũria na kũu nyone kana nĩwe ĩrathumbũra ndĩrakora aca ngaigua kĩongo gĩakwa ndirathiĩ ũrĩa kũrabatarania ndĩrahota gũgũtarĩria thaa ici tondũ ndĩna ndawa kĩongo nĩkĩo ndĩracitama rĩu hau kuma hau rĩ nĩguo ndacokire nĩ tugereire maũndũ maritũ akĩnjuge nĩ maingĩ mũno my sister ũrĩa tũteithanagia nĩ aremirwo kũringana na situation ĩrĩa aragerera ndingĩmũhũrĩra thimũ tondũ nake arĩ na ciana ndwaru business nĩ yagire rĩu tũikarĩraga ũguo tondũ matarĩ na niĩ ndigũmeta andũ a mũthemba ũrĩkũ ndũkamakĩamba ũhorere rĩu sawa good ngwendaga aria ũguo nĩgetha andũ mamenye kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ ndanyita thĩna ũmwe naguo angĩkorwo no ũraikaraga na mamu wao ũndũ ũcio no ũritũhe na njĩra nene mũno ũikarĩte na mũndũ agacoka akahurũka gwĩciria nĩkĩo mwanake ũrĩa akugaga atĩrĩrĩ matigana na thikũ igĩrĩ no igua mathiko me ũmũthĩ nake ahurũka at the same time vile tenti tuge continue na mathiko haya sawa okay bohorere hau rĩu mũhunjia ngũrekaga aria ũguo nĩgetha andũ mamenye mamwe ma maũndũ maya ti mahũthũ na ndoka ndamũthimĩra Sunday nĩtũikarire gũkũ mũno na our sister harĩa ngĩigua tha mũno in fact tondũ my wife manate mami wao marĩ anini handĩra my wife ndingĩenda thikĩrĩrie ndeto ici tondũ mũndũ wothe wanate mũciari maita maingĩ kĩũndũ kĩu nĩkĩregaga kwehera na ihenya na nĩwona tarĩu wao akuire 207 but until today agĩigua rwĩmbo rwothe rũraria ũhoro wa mũciari kana gĩkuũ kĩa mũciari nĩigua ũndũ ũcio no wamũnyita especially ndiũĩ but aciari atumia ndiĩ nĩkĩ mahutagia ciana gũkĩra aciari aya angĩ ndiĩ ndahota kũ understand but case yake ngĩona nditũ mũno koguo ngĩkiuga nĩ wega twĩkĩre show ĩno mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩrecia show ĩyo no mo vĩti gũkorwo ĩ mahoya tondũ wathikĩrĩria despite of gũkorwo nĩ marastruggle financially tondũ gũtirĩ ũndũ angĩhota gwĩka mũirĩtu ũyũ wake first born nĩ ararĩ na case almost similar ndiũ yake kĩrĩa kĩratũmĩte arĩ na case teno ya mamu wao just the other day kana gaka nĩ gake na rĩu nĩwona mũirĩtu ũcio rĩ thaa ici no ũraikara na mami wao mwanake ũyũ wona wake rĩ no arathiĩ ethe amarehere na no ndangĩmahota tondũ nyũmba ĩno nĩ irarĩhwo nĩ arabatara ndawa cia weekly nĩ ndĩkĩmũteithĩtie twice ambire rutinia gĩthomo ndanahota gũthiĩ cukuru tondũ rĩu arathiĩ hakiri ciake iramwĩra athiĩ acarie irio atũrehere tondũ rĩu my daughter ndangĩhota kuma andige na maũndũ macio magaritũ ona gakorwo na nĩakoretwo akĩhenia atĩ nĩkarathiĩ cukuru
kumbe gatikoretwo gagithie cukuru na tiki no wagi Ndio wakona ndagakwire gatirathie ningi ndukae kuigwa rĩu ciria nĩ andiwe athiaga rĩngĩ na rĩngĩ agakarĩrĩria cukuru kana athiaga gũkaithia niĩ ndiumenyaga tondũ ndikonaga mathaa maya na nĩ kana sharp tondũ kangĩrwo nĩ nyina ndũkaugere ndũkere Susan uma cukuru we mwĩre uma cukuru no in my spirit nĩ njiguaga kana gaka gatirathoma onokorwo karathoma nĩ hanini mũno nĩguo ndukamake we rĩu rĩ pastor maũndũ macio rĩ rĩu ona kĩrĩa ningĩ ndakorete gĩkĩmũmakia mũno nĩ ũgakora kĩrĩa kĩratũma gĩkũhil nĩ kũririkana mathĩna marĩa namo twĩna Mary haha we identified maũndũ macio raigua kĩgweta makana na ndawa ciake cia wiki ndawa ciake cia wiki nĩ 5,000 na kuona ndagĩtarĩ 5,500 igoka 6,500 nyũmba ĩno ndaigua kuona ndagĩtarĩ nĩ 3,000 na ndawa wiki nĩ 5,000 koguo icio nĩ 8,000 arabatara o wiki nĩyo mwana mũciĩ ndarĩhĩte nyũmba nĩyo mũriũ ndarĩ cukuru nĩwe arorethera koguo eciria maũndũ macio mothe rĩ in fact we took a lot of time on Sunday convince atige gwĩciria maũndũ macio mothe tarĩu eciria atĩ ndarĩ na ndawa cia kuma rũciũ agacoka class 1 harĩa ararĩ na nĩwe rĩu healing process ya ũndũ ũyũ nĩ nditũ mũno koguo akameritũhia makĩria Kĩtwambe twari kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ mũno na njokeria arĩa othe megũkũ ngatho na eroreri itu nĩ gũkorwo hau nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku baruthi tũthomere kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Genesis 37 kũrũtia mweri wa 34 nginya 36 Genesis 37 mweri wa 34 nginya 36 na nĩ njũĩ ũgũkorwo ũkĩarĩria andũ aingĩ arĩa nginyagia ũmũthĩ matarĩ mahil ikuũ cia andũ ao thĩna ũrĩa ngoragwo naguo kanitha baruthi rĩ ti thĩna kanjiga ti thĩna no nĩ ũndũ mwega ahunjia kwathe gĩcunjĩ kĩa 90 rĩ gũtirĩ mũndũ wĩ mũciari watara Pastor Paul watara na nĩngwenda Susan ũthikĩrie kĩhunjio gĩkĩ no igũra mũhunjia roiga no ahunjia arĩa othe nginya arĩa maroka gũkũ matirĩ aciari Pastor Charles atigirwo mũnini Pastor Paul ndarĩ aciari Pastor Kuria ndarĩ aciari Janet ndarĩ aciari Lucy Blessing ũrĩa mũthigari ndarĩ aciari andũ aingĩ arĩa ndĩ nao kanitha-inĩ gwitũ matirĩ na aciari ao koguo nĩ kuonania ũndũ ũyũ ũkoraga andũ na ndũrĩ wakora mĩtĩ ndũrĩ wakora ng'ombe ona ng'ombe cianakorwo igakuĩrwo na ikagrief no ndĩenda twarie mũhoro wa mũciari ũmwe kana mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Bible tũthomere thĩinĩ wa kiugo kĩu nĩgetha tũhote kũrora tũngĩka atĩa kana makinya marĩa tũngĩhota gũkinya nĩgetha tũhote kũgĩa na anja na riumĩrĩra igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka ũndũ mũnene egũtũra tũthome kĩambĩrĩria 37 kũrũtia mweri wa 34 nginya 36 34 to 36 eroiga atĩrĩrĩ ningĩ Jakubu agĩtembũranga nguo ciake agĩkĩra nguo ya ikũnia na agĩcakaĩra mũriũ matukũ maingĩ mweri wa 36 ariũ ake othe na airĩtu ake magĩũka kũmũhoreria no akĩrega kũhorerio akiuga atĩrĩrĩ aca ngathiĩ mbĩrĩra kũrĩ mũrũ wakwa ngĩrĩraga nĩ ũndũ ũcio ithe agĩthiĩ na mbere kũmũrĩrĩra gĩtombe tũkinye hau Biblia yuga ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Joseph baruthi na mũndũ ũguo ithe gwĩtwo Jacob na Biblia yuga atĩrĩrĩ riboti ĩgĩkinyĩra Jacob akĩrwo atĩrĩrĩ mũrũguo ndarĩ ho nĩ arĩkĩtie kũhurũka na mũtũrĩre wake ndũronekana na mwĩrĩ wake ndũronekana na Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ akĩrĩra matukũ maingĩ kwanja Biblia yuga ihinda iraya nginya Biblia ndĩhotaga kũpredict no ũndũ ũcio nĩ wacokirio kĩrwaria ngoro yake na ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa ũngĩka atĩa wanakinya haha kana kĩrĩro gĩkĩ kana ruo rũrũ rĩ kana ũndũ ũyũ ũngĩwĩka atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ndĩrenda kwaria nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ nĩ njũĩ twĩna arĩa ithe witũ kuma manatũthikĩrĩria ona he mũndũ wa mbikũrĩra thaa ici tũraria naye wa kũrĩa US tondũ agĩkinya arakũria mamu wao nĩ athikũ
akifika alikuta mama yake amezikwa, lakini alikuwa ametamani kuja katika mazishi. No riu ni ndageririe kumwira undu uria mundu agiriire gwika matuko-ini make, tondu undu uyu wanakora andu na turona mundu witwo Jakubu we ni guikara ikarite mucii akireherwo riboti akirwo murio ndari ho ringi, na rirerirwo murio ndari ho ringi ri Biblia yugaga akiambia kurira, no ciana ciake niciokire kumumiriria, no akiremeka ni kumiririka na akirira mahinda maingi muno nginya agikira nguo iria yari yakiha na maithori thiini wa muturire wake. Kiria gikaga atiriri, hindi o mundu aragrieve muturire-ini wake ndathukagia mundu wa nanja. Life is a spiritual Barothi, na ndatwanaria uguo nayo maita maingi ati muturire wa mundu ni kiroho ti physical. Na nigetha ngoma agwethe agwethaga spiritual ndagwethaga physical. Na nikirona nginya mwari wa ithe witũ thaa ici no atangiaria ndũngĩmenya thĩna wake. Tiga rũiguire ni aragucia, aria niguo kũigua ni aragucia, aigua ni ũkũigua mũndũ ũyũ ndarĩ sawa, aria akaigua mũndũ ũyũ ni arecokera kana ena ruo, he kaũndũ arona gatirathi wega. No igua twĩra hana atia ni aroraga mũirĩtu ũrĩa wake akamwĩra mwana ni athire cukuru, no we thamiri yake ikamwĩra mwana ndaneka atia ndanathi cukuru. Ni tondu undu uyu kiria kirona thiini wake ni mundu wa na thiini, na tondu mundu wa na thiini wira wa mwiri uyu Barothi ni gukua kindu gitagwo soul and spirit. Ndukenda ruyana gikuyu na ni interpreter Spirit ni roho, nayo soul ni muoyo. Soul ni muoyo, nayo spirit ni roho. Kuguo wira wa mwiri uyu ri ni gukua soul na spirit. Kuguo mundu arwaraga na thiini, abikrwara na thiini ni manifestation. Riu ni ndo turona muthenya wa umuthi, na undu uyu ni wambia ku affect thiini wa muturira wa mundu. Ni aremagwo ni gukinya makinya ma guthi na mbere, ni aremagwo gutwika uria hana thiini wa muturira wake. Na Biblia twiraga atiriri, mundu etagwo Jakubu ahonire hindi onire Joseph, onire ciana ciake ni ciacoka. Tondu uguo no he kindu ugire wega atiriri, uguo mwokire ha Sunday no guo twoka umuthiri ni kuroneka kwina tofauti ti uria hanaga hindi wengi. Tondu ni kuri kindu mundu ana thiini arahona thiini wa muturire wake. Na ndenda kwariria mundu wothe ukoretwo akigera undu-ini muritu, no ndu ukoretwo uyu wari na Jakubu thiini wa muturire wake, nigetha ngoro yaku igie na kihonia, na nigetha ngoro yaku igie na anja. Tondu ngoma atikagira advantage undu wothe uragerera. Nigetha mundu acommit suicide, ndakometaga suicide physically, akometaga suicide spiritual. Nigetha mundu ahane ta thuka na hanini meciria ri ndamba guthuka na nyama. Muto no ngoro na imo mondeku mwana wa ithe witũ bona asiwe sana. Muto waku no ngabo mondeku na hanini ona andu mangĩmuona marigwo Barothi nĩkĩ magerire kũrĩ no rĩu we tondu twĩ gũkũ mũikari naigua ũkũbangĩte gũka gũkũ na ni ndamũhũrĩra thimũ ndamwĩra na ndiũĩ kana gũkũ mũgũkaga ndĩmerire atĩa twarĩkia na Barothi rĩ ona okorwo nĩ thaa 11 rĩ no tũrĩgera kĩ na akiarira anjira atiriri oi nie ndona maguta ma Ngai ri ni ngwitikia ati muturira wakwa ni ukwambi gwika atia gucenjia riu ngo ndagukwirira haria tauni no ndoka ndakwira atiri na wanjuria ati kwina maroho maracere itura riri mahanaine tondu ndakwira uhoro wake na urahenjira uhoro wake but tutioyaine na ni ndenda kwira mundu wa Ngai maundu maya hindio manyitire Jakubu muturire wake okire mono guthi na mbere hindio undu uyu woka thiini waku kiria mundu aremagwo ni mundu uyu mundu ana thiini guthi na mbere na hindi aremwo ni guthi na mbere ri andu nio mambagia kurealize mundu ndarathi na mbere muturire-ini wake na hindi andu mambi kurealize ri kiria magirire gukorwo ri kiria magirire kumuhe muno ni kindu gitagwo comfort na andu maranjira ndi macire magucite ria matharia ria mbere ngucio no yarathi na mbere nigetha mundu wa Ngai cokai hau andu aria makoragwo tugicianira 1 2 3 nigetha tuteithie andu aingi mahote guteithika undu-ini uyu thiini wa muturire wao na so tondu undu uyu ni spiritual Barothi. Gwenda kwaria uhoro wa rubora rwa gikuo na ndaika nini muno Biblia yuga atiriri gikuo gitihunaga na rubora rwa gikuo rwethaga njira iria yothe rungienda kugerera kunindikaga kugie mundu ungihota kuhinga murango nigetha kugie na rucio na Barothi ni ukiuria andu aya ciuria ni ndanyita tu maundu tuiganona no ho ndeuga undu uyu he kiundu ki thiini wa family ino ndikano anyita undu ucio there is a lineage oko ti ndanyita ndaigua he ndawa thire akehitha akinywa cia kana kena thina wa mental muiritu uria wake arari na gaciro kau nake maitu uyu tondu thina uyu no murango wethaga Barothi
rona ndenda kuingira nyumba eno ri gwetha murango tu uria nguingira either nguingira guku ndathimane kana nguingira guku hurane mbara kana nguingira guku ndogane kana nguingira guku njike atia njie indo iria ciguku kurabatara njethe murango nigetha roho uyu mageretie kuhurana wa muiritu wake for many years roho uria manageria kurwa ringi kuri andu aria angi nigetha wone gacira no nginya wigwatia gikuo kia mamu wao no nginya wigwatia gikuo kia muiritu wao ngwiciria ni undu wethete muturira wake many years ukaga murango ungihota kuingira na tondu ni waga murango ungihota kuingira ri ni wagia na opportunity undu ungirehe grief thiini wa muturira wa mundu undu ungirehe kieha thiini wa muturira wa mundu andu aria manahika mageka maundu ma magigi na maundu meruo ri ngoma koragwo methete for many years nginya haria akona kamurango agere kuhitania agere kurumana agere bara cia family nigetha ahote kunyita muiritu ucio kana mutumia ucio koguo kiria ngomethaga ni murango na nikirona ethete murango wa family ino akamenya haria nginyitira mutumia uyu ni aremirwo ni kumunyitira he mwari ni aremirwo ni kunyitira githomo-ini kia muriu ni ageriri maundu maya mothe areterera ya kwamba sister yake huruke na mamu wao ahuruke na ramafuatithania yarikia kumafuatithania ri iramenya atiri mutumia no ahone na ihenya muno koguo kiria ngwika ndakinya this situation affect mathomo ma mwana uyu na affect mathomo ma mwana uyu nigetha ngoma akona kindu gitagwo stronghold arikia kurehe kindu gitagwo stronghold tondu ngoma kiria endaga ni loophole ni muko ni understand daria no miangorie nginya mwana ke ndo gikuyu nguci ni roho ucio wa urekereria tuma guko mithamba no anyita kiria ngomethaga ni kindu gitagwo loophole thiini wa family yothe agitho ndu othe thiini wa family agethe lineage kana pattern yothe thiini wa family kana ndu othe urekika nigetha ahotomie destiny ya mutumia uyu amugerie haria arageretie sister ciake na mamu wao no nginya ethe kamurango gaka na nigetha aringithania na gaka ari kiria ngoma arari na bata nakio no murango thiini wa muturira wake mundu wa Ngai engikohe kindu mundu ageragia gwika thiini wa muturira wake ni kugia na kindu gitagwo divine etagwo tena ikuyu discerning spirit roho wa gukurana ukambi gukurana ni spirit iriko iramove around the family tondu waga ku understand this spirit ya kwamba he mundu iretha rwanyita tondu ungirora uria gerete thiini wa family no ri hena karaini okotini tana nyita wega muno ri na niguo njiguire ni kaundu gathiete for 2 to 3 people nigetha haha yoka yakinya atiri mamu wao ni ahuruka na thaa ici turaria nawe arauga ati mamu wao aramumiria haha ni ira kana iyo auga ni utuko muthe amumiria tondu roho wa gikuo kana ino ni spirit life is a spiritual life is not a physical na faruthi ndukanarore nanithia muturire thina mathina ruo kieha maithori gucambio kurumwo kunyararwo kuherithika mirimo kuguruka it is a spiritual matter ciothe ikoragwo i murango thiini wa thi ya kiroho na nicio ciahingura murango thiini wa kiroho ri imenyaga already we have affected the family and already we have achieved our goal and our vision riu imenyaga ni ciahota ku fulfill their assignment cionaga ni ciageria gukinyaniria muturire wao cionaga ni twahota ku achieve the goal thiini wa miturire itu na hani ndenda kwari faruthi uhoro wa maundu matatu ingihota twike kana mana ni tondu wa miturire itu andu iria ma affected ni undu uyu ri ni andu ingi muno thiini wa miturire yao na njugite atiriri one thing meet yourself where you are wethe hau undu-ini ucio thiini wa nona kiundu-ini kiu uragerera nona ruo-ini ruu ruothe uragerera mundu wa Ngai nona depression iyo uragerera na maithori na kieha wethe hau thiini wa muturire waku na mia kwetha ni kuga atia faruthi ni kuga atiriri ati haria twakinya ri mwari wa ithe witu uyu auge mami ni arikiti kuhuruka and because mami ni arikiti kuhuruka hatire ngwataniro yare moyo na yare mekete atia makwete na gutire undu ingihota gwika thiini wa muturire witu ndenda mwari wa ithe witu na nikio tukite guku nigetha tuguteithia gugwetha hau uri tugwethe we ari we tugwethe we utwike we kiria Ngai ambetie mbere oguo ugite no endete kuina no endete kuhoya na ni wendete Ngai muno no umuthe ndungithi kanitha umuthe ndungihota kuhoya umuthe ndungihota kuthikiriria ona mitambo koguo kindu kiria kiranindika one thing hendio wanaingira a prolonged grief kana kieha kana ruo rwa matuko maingi kana maithori ma matuko maingi no nginya wiyethe na kwiyetha ni kwiaccept ni kwiitikira
na umuthi ndirenda twitikiria na andu aria maratuthikiriria mamenye atiriri undu umwe atiriri thiini o muthenya hero batuga atiri o muthenya tuonaga ndeto o muthenya tuona ndeto cia mutino kana o muthenya ni tutunganaga na maundu maya o muthenya tarua hunjia aria maroka haha ringi oko maguka othe ri no ndona ta moka na ngari imwe koro moka othe 15 gatagati ka ahunjia anana gutie mundu wi muciari ni mamu wao ni baba wao ni everything na maundu manema ndimaneaga baba witu ingiona baruthi ni mangira marenda miaka maingi ndimatwaragira baba wi Niko igura ndarugama kigongona inenge mera atiriri Pastor Charles ni urabatara wethe Pastor Paul ni urabatara wethe Pastor Kuria ni urabatara wethe andu othe methe thiini wa miturire yao hindi ciothe wanagira ruo wethe ndukaneriganirwo thiini wa muturire waku menya kwina rucio rwaku menya kwina rucio na Ngai ni ageka Ngai uria waneka miaka 20 miaka ino iri mbere yaku no eke Ngai uria waneka maundu maria mahitukiire ona umuthi no eke undu ucio ungi kiria wagiriire ni go consider okay bona apokesi sana you consider yourself na go consider ni kuga atiriri thaici hana uguo hana ri no njage gukinya haria ndirakinyaga but I will not stay digo ikara hema-ini cia kunyararwo ringi muini wa rwimbo witagwo Roskima ugire atia ni ndarega guikara hema cia kunyarara ringi ni ndarega nginya riria Jacobu eherire haria ari hindi yo noguo etikirire muturire wake ukihona ndugetikire guikara gitanda giki kia ruo thiini wa ritwa ria Jesu ndugetikire guikara gitanda giki kia maithori ringi thiini wa ritwa ria Jesu Daudi hindi mwana wake akuire Biblia yuga hindi mwana ari murwaru Daudi yugaga ndariaga na ndanyuaga no riria mwana ahurukire agiukira agithamba na akiria nake akihaka maguta no Biblia yuga atiri andu othe makimaka akimera thikiririai mwana uyu ni arikitie guthie na kuria thiite ndangicoka ni ningeka ate ni ningwirutanirie ngathie and there is nothing else I can do gutiri undu ungi ngikaigirwo ria mwana wakwa mwene wa ithe witu gutiri undu ungika wa muciari waku na gutiri undu ungika wa sister yaku koguo ri kiria wagirire ni kuga atiriri I consider myself ndika he andu anyita mutungatiri tugithoma mandiko ri moiga Juthufu tuhoro Juthufu haria moiga we ekirire nguo ya kiaha akithie mbirira-ini kurira Daudi nake twerwo arethamba akihaka maguta na akehera rumu na akaruta nguo nguo aruta ni ya kiaha na ya maithori iria ikiruo ni uri akarire reke ndakorio uni kwambia tutaombea okoke akuwe pastor na ndio hiyo ni phase 3 arute nguo ruhe number 3 no nginya wa urengo ya giconoko no nginya wa urengo ya kuomboreza ngurani ya Daudi na Jakobu ni no Jakobu oya nguo cia keha eikira no Daudi aruta nguo cia keha ne haka maguta na nikio prolong ya Daudi ndiathire handu hangi hati kiriro kia Daudi kundu giathire ona andu marigirwo atiri Biblia andu othe makimaka makiona ni aruta nguo ya kuomboreza na ni akira ni haka maguta nethamba naria nanywa na niwe wacokire kumiriria andu aria angi tondu wa mbere ni etikira kuruta nguo yake ya giconoko kana ya ruo kiria ingira muthikiriria witu uri uratuthikiriria ona andu aria maikarite baruthi no na andu aria maregire gwitikira ni matigirwo ni athuri yao kana ni atumia yao maturaga na sorrow time na ruo tondu ni maregire kuruta nguo ya giconoko na koguo ri ngurani ya Jakobu na mundu ugwitwo Daudi ni maundu maya meri no nginya witikire kuruta nguo ya giconoko no nginya witikire kuruta nguo ya mamu wanyu thiini wa ritwa ria Jesu ingikwira my brother ahuruka oguo kiria nderire aciari akwa na aria mari nao na umenye niwe watuteithagia thiini wa family niwe wari mwihoko na kirigiro gitu thiini wa family na kwa gikuo tuteregereire tondu my brother ari kanitha Sunday na muthenya uyu wa Sunday ari moshari kuria Kenyatta na baba ndimwirite na andu aitu matiwe kuguo ndamerire rucine my brother ari o Kenyatta baba akinya ngirigwo kuria ngumuroria andu akanitha ni metereire ndimahunjirie kuguo ndambire kuhunjia pa service na my brother urari murata wako no teithio witu ni acio ni makinya to that pain kuguo ri Ngai anjirire atiri twi moshari ya Kenyatta my brother agitwarwo akije nigetha uhote gutoria undu no hote kuhunjia uthio hunjie na weherie nguo yake
riu ndoragia Ngai twari na ari ithe witu metagwo Anastasia mandwarite kuu my brother komete na kiria kiariho kaba my brother angiakirwarire enya kaba ndwario kamenya mundu ni murwaru na ni akinya hindi ya kuhuruka no ri gwakinya haha ri my brother athire mathiko na ni akunjirite ndimutware mathiko ndina mutwara mathiko tondu mushirika na mushirika cio mire kanitha itikia shirika no ari kio igwire he muhunjia wariria akiuga Ngai ndahe mushirika thakame nginya uma kanitha na thakame ashirika ni matigaye gutiga hunjia rimwe tondu muhunjia ucio ri ahete nginya mushirika thakame nigetha mushirika uyu ature muoyo alimpatia mpaka damu aishi lakini mushirika wakati alitoka akaenda riu pastor kile kiamuriragia ni atiriri Ngai mushirika unathira ti guthie athi nginya na thakame yakwa ameenda mpaka na damu baroni Nenda tuherie ngwe ya gicaro kana baita. These are the story unaona igwa Apostle Kimani akiaria. Ari waroririe muthuri ucio. Mushirika ucio umire nginya na thakame ya mutungatiri. Riu kiha kia mutungatiri tiriri ti mushirika kuma kanitha. Kiha ni atiriri auma nginya na thakame. Athi nginya na thakame ya mutungatiri. Mutungatiri araigwa thakame yake atungata kanitha ungi. Riu kiru giaturaga ndungata yake. So my brother kuhuruka ri ahuruka Saturday no tondu ndina mutwara mathiko na ngushugulikagira mushirika na mushirika ucio narikire ni umire kanitha by the way atunganaga nake akanjira hai tondu kone ndathire mathiko ri my brother dangioragirwo kone ndathire mathiko ri my brother dangiakuire kugo undu ucio nigetha ume thiini wakwa ri ni ndoyaga ni ndatuma my brother yake atie akue mwanyita kihugo kihaha acio moka ri amwe matiri aciari wajo ndari mamu wao ndari baba wao no cio ngewe njota ingirite ore waingira kuria kona ndari aciari no anyita so ha ne ndenda tutikire atiriri ati my program ira ndari naruo ruria rwatikire romri parodi ni kuga atiriri kone ndathire mathikori my brother ndangiahurirwo ni kuria hikanetie tondu kwa hurirwo ahurwo ri story ya my brother githira so grief ira ndari na ndauga atiri kone ndwarire ungirwa nginya Facebook tuko thainya ni ndorithie Pastor Bogweko agirire my brother kuria Ruiru kuria kondu gwetagwo Komothai nigetha ndehere ki Nairobi so the prolonged grief no nginya wetekere andu ingi ona thina ni atiri he mundu andikitwo Kareni na andikitwo ni muthungu ucio oiro ena nguo ndaruka nguo barothi akirwo ni muthungu oe nguo icio te no cine na akegorerwo nguo njeru akirwo nguo ici wikirage muthungu agethi oka akamukore kirite nguo iria ari kwanja wakwa Alfred it is a real story umete na haria mahandu hetagwo Masi oko no handu hetagwo Masi ndio alikuwa ametoka no andiko ni muhindi ni muthungu oka akamwira I told you ucine nguo ici alita ya mwisho muthungu akimhe warning akimwira ngagukora na nguo ici no ngakubuta wira mundu ucio akea nguo agicira aria kona ine andu muthungu atangiona muthungu agithie kwao Itari athi Itari akenina mieri 3 akiuga reke njoke Kenya ringi na kioyo akiuga atiriri umuthiri reke njikire nguo iria ndekiraga nyone uria ndahanaga o hindi ekira nguo icio muthungu agikinya hatiri undu ngerirwo erirwo mutua I wanted you so pack everything that you have and leave my compound agitiga nguo cia riri agitiga wira wa riri na nginya ndetikirio aingire arute nguo ciake iria njega erirwo get out of my gate kuo nigetha Daudi ahotane thiini wa long grief kana kiha kingi na ruo kirekire arutire nguo cia komboreza akihaka maguta agicoka akiria na akinywa thiini wa muture wake no Jakubu akihumba nguo na agitura akiingia nyumba ya kurira akirira ihinda iraihu na nginya agituma ciana ciake iture na kiha thiini wa ngoro-ini yake nigetha ume ruo-ini na ume kieha-ini na wehere ni kweheria nguo eno na ni ngoma wikiraga andu nguo eno na mwari wa ithe witu na aria marathikiriria ndukanetikira guikara nguo ya thina ringi haria Ngai anakuruta ndukaneriririe gucokia nguo iyo ringi thiini wa muturire waku na riri ni rihoya ria ngoro yakwa ndirahoera andu aria maratuthikiriria nigetha Ngai atuteithie thiini wa muturire witu undu ucio ungi wa kana know that today is not indicative of tomorrow menyo muthi gutiraria horo waku wa rucio kugo kwenda rucio rwaku umuthi twi haha no rucio tutire ha na so how ne wagiriria kwiitikira thiini wa depression kana thiini wa prolonged grief kana kiha kia mahinda maigo kana ruo runene ruria rona kora mundu muturire-ini wake on a physical life
ona aria matigitwo ni andu ao na ndiuga horo wa kuhuruka ndiuga ringi you separated thine marriage ni ya breakire ya kwamba ndugetikire you are today indicate uria rucio rwaku rukahana no reke rucio rwaku ruindicate muthenya ucio ungi uria gukahana tondu muthi ni guthererukire na ndugacoka umuthi reke mundu wa Ngai kiria wagirire kumenya thine wa muturire waku ati witikire undu ucio here so wagirire ku give yourself the grace to accept that some days will be difficult. Give yourself the grace. Wehe otugi kando no tugi uria wa Ngai tondu niguo giukaga wehe otugi uge atiriri otugi uria ndeyo muthi ni atiriri ni kwihe hinya ni ta kwihe hinya ati undu uyu ndinaguo ndugoka rucio ringi undu ucio hetukite nduri hindi ukanginyira ringi and I encourage myself in the Lord. Undu ucio ngi assess the part instead of generalizing the whole. Assess maundu maria wagiria gucugurikira thiini wa muturire waku ndungihota maundu mothe mwana wa ithe witu ona ndagika ino uguo hana ona baruthi uyu ariragirwo ni andu igana tawe muiritu ndenda kumunengera no iwe guku no ira ndirari ku ira ndirakuonia kundu rari kiharu no muthehe muiritu urumie gaf ararutire wira gaf miaka 7 akinya Kenya uguo arathi gwiti mamu wao indo mamu wao maratwania nginya gwa cifu na mamu aramwira ariganirwo kiugo itangita mukaha uria mundu eteithagia kapuraci nduge nyina aramwirire uriganirwo nini uguo ndu arabanga guthi kuraga mamu wao no kete ndimuhoe athiuraga mamu wao na yurage na Ngai akamuiguira tha bururi ucio uthiagwo nako. Is it possible? No, it is not possible. Ruri na hindi o ndenda kurehera baruthi mundu ucio ri ndina muiritu ungi ndenda kumurehera ena kana karenda gutwarwo India gaturikite mara na gaturika ngoro na kena irima ha maundu macio ma mundu uyu kuguo ri maria kohotwo muthi ahotire guka guko kikuyu kuguo ri ndangihota maundu macio mothe etha undu uria moko kati ukohota thiini wa muturire waku hindi mundu wothe arenda ku overcome this situation thiini wa muturire wake na ngiriki undu wa mwisho tondu ikwendaga kumuiga muno ni kindu gigaro do opposite of what depression voice suggest wake opposite raigua undu uria uraigua waigua for example eke jaria na eta we haha he undu mwe nie njikaga ndiagora kiwanja gia kanitha ingĩigua kia stress ndikigaga haria atakiri atangi mahiu na ngekira worship and I look for something else I'll do. Na so nikio uhindi ciothe wanakorwo na depression kana hindi ciothe wanakorwo na maundu maritu kana prolonged grief riu uga ihinda ria maitu na ithiru ihinda ria my sister na ithiru ni ndiamenya wina maundu maritu tondu ni kana ni gacucu ke haha uyu ni your son mathomo ni marugama uria ni muiritu waku nginya riu agakuiguira tha akauga makuhenie mwana uma cukuru no ndauma cukuru no we thamiri yaku igakwira niki. So what can you do? You do opposite of what the things are telling you. Riu mamu wanyu uguo arakana nikio ndoka na hunjia yothe ii maombi tunaomba hii dakika 10 no nginya tuhinge nginya uhoro wa gucererwo ni andu aria makuire thiini wa ritwa ria Jesu. Do the opposite thiini wa muturire waku yakuonia ati wi mwisho ukamera haria nyumite ni waraihu ukira hora nyoni maundu maria uranyonia ndagika ino ya kwamba matingenyonia dictate about my life tomorrow undu ucio ngiri okay wachana ni achana na hiyo iwe ngine kindu gitagwo ya kwamba have the people that they can meet your need nona riu ndungiuma haha ndamwira kiugo kiu ni ahota guturwo ni keke ndiga kuhuthira kiu wana vokesio sana ndari ria ndo ameha baruthi ndungiuma haha ati tondu andu mena thina kana andu ni makwireirwo nawe riu uthi ukarire nao already mami wanyu ni tumuthikite na akariganira and your sister, she is normal. So one thing you're supposed to have, that's why we are here. Baruthi haha ari guko Sunday Alfred haha timu eno no nyandu matirona timu enge mwena ori no nyamwe no ri kanitha munene munene gukira uria wi mwena uyu o marona mwena no kuma kanitha uria wi kuria ni munene gukira uyu wi ha na so kile nikiona nginya hunjia meha na andu aya meha you need to have the people they know amutorera waku aria mena positive minds, the people who have a positive mind. Na ya mwisho, it is a seeking the spiritual matters.
To seek the spiritual matter ni kuga atiriri, haria twakinya ri, these things we must deal it with it spiritual, tondu life is a spiritual, life is not a physical. Na kiria kindeithĩtie gukinya haha nginyĩte ni kwaga kurora muturire ni physical thiini wa muturire wako. Ingirora muturire physical, mundu wothe no ahoteke. Ingirora muturire no nyone maundu mothe, it is impossible thiini wa muturire wako. Thiini wa muturire wa mundu ungirora na maitho ma mwiri, kiria giatumire Daudi ahote Goliath niki kimwe. Brother ciake mathi akorwa na Goliath na mari na matimu na indo ciothe hamwe na muthamaki na indo ciothe cia Israeli, no Goliath aumira makaingira ki irima. Niki giatumire Daudi oe mahiga ma rũĩ nigetha ahote kunina Goliath, tondu wa mbere ndamurorire na physical eyes. Tiga kurora situation ino na physical eyes thiini wa muturire wako. Undu uyu ungiurora na physical eyes ni ukuhoteka thiini wa muturire wa mundu. Ndi niko turari Murang'a ku Kiharu, hau murari tondu ndiakuonire, hau no turari guthika kana kangi. Na tondu kuna watu walikuwa wametoka Ukambani, Kisii, wapi, tulikuwa tumekusanyika pale. Na ni kana ka mweri umwe, mwaka umwe na mieri 6. Ndoria andu atiriri, no wenda guthi matu-ini, andu othe maroya moko iguru. Wanyite. Andu othe matura mahenanagia nginya baruthi twi nake. Onani bwana ona huyu hata Alfred anadanganya tu tukiwa hapa, hata wachungaji wote. Ulokora andu othe kanitha-ini, muthenya uria ngakua ningakena muno. Maheni nginya bishop ekirite ngobia iria muthingi. Nwanyita. All the people lied. Hakuna mtu anataka kwenda. No atu igoko tuga ne turenda gweka atie guthii. Koguo ri nikio kwi mukuru gatagati karia mari moyo na aria mekete atie makwire. From today tuoka kuga atiriri, we are looking for the spiritual matters. The spiritual matters ati from today ndugaceronia mamu anyu kana andu anyu thiini wa ritwa ria Jesu aria othe makuite. To Biblia yuga gutire ngwataniro aria mari moyo na aria mekete atie. Na ke Biblia kauga atiriri, naguo rubora rwa gikuo ni ruhote ni Jesu kaimana. Na kugu gutire we uratura urere nginya tucũcũ na tuguka. Bwana apokee sifa sana. Mwathani ngai agocwo na ciana itigathikiririe. Bwana apee sifa sana. Igai matu ciana ungetwetwo hiki no twethwe mundu wa Ngai. Bwana sifa sana. No wethwe Biblia yuga mundu uria utagirire kuhika ni mundu ina miaka 65 guthi na iguru. No to wina 64 na mathaa daraigua tiga kumuorota. Bwana apokee sifa sana. Mwathani ngai agocwo. Amen. Kai gwitu twikithitie maundu oyiki nginya miaka weri parothi ni moira. Kai ona bishop muthena niguo tumutiite. Na nona riu nginya thia America tari muci. Mutumia wake araikire na miaka 50 years. Bwana apee sifa sana. Nikuga we ko hiki ni ogwethwa na ngakorwo ku tukinyite na parothi rucini tene muno. Bwana asifiwe sana. Nginya no atheka. Yeah, tondu maundu mangiri life tikuga ati tondu wagetwa na twiri. That is a full stop. That is not the end of your life. That is not the end of your destiny. Kugwa kwa ngari tikwo mwisho wakwa ica ngari ire ngiothi nayo. Guthira kwa kihiko muthi guti andu gwekirwo full stop. Muturire wa Ngai ukorwo na kindu gitagwo koma. In a life of Christianity there is no full stop. In Christianity life we have a comma. Comma means what? It is a continuous sentence. Ya comma ni sentence inaendelea katika ndani ya maisha yake. So haha tuoka kuga atiriri, we are here to deal with the spiritual matters. Now to deal with the spiritual matters is to make sure ya kwamba from today ya kwamba there is no relationship na aria makwite na aria memoy na kumo mothe. Na nikio ndakurehera Pastor Charles wadio kana mamua one ya uruke ucio ya uthutha Pastor Kuria no gutarire andu gwitu kanitha-ini agwo ndoragia Ngai muthenya ungi. Ngai akenjira, I told you when you are going to Kitegela ukima Githurai, go and raise the God generation of God seekers. Number 2, I have many casualties in the kingdom of God. Thio onyitirire ciana ici na ne odakwira wi umwe witu na nikio nginya wona Ngai abangite kiundu giki giothe thiini wa muturire wako. Undu cio ngi niguo ndauga wa mwisho niguo itagwo ya kwamba these things it is a spiritual matter. Na spiritual matter maya mangĩ nĩmagũcũthĩka. Tondũ rĩu rĩ ndona ũhũthagĩra 10,000 mũthenya. Na nĩ ahũthagĩra 10,000. Nĩ ũiguo barothi? Ahũthagĩra 10,000 mũthenya. Tondũ ndawa rĩ nĩ cia 100 nĩ 5,000. Haya kuona ndagĩtarĩ nĩ 3,000. Ũcoka wĩkĩre fare na ndanarĩa kwa ng'othi. Kana Bwana apokee sifa sana. Na ndanarĩa Kenyatta kana arĩa borithi.
Mbona apokee sifa sana. Amen. Tondu tikuga tondu na that situation ndararia. Kuguo muthenya ucio ri na ringi he mundu mathire nake ri. Icio ni 10,000 muthe? Acho ni weekly. Weekly. Ni 10,000 weekly, sorry. It is a weekly. Kuguo icio ni 40,000 mwisho wa mweri. Na macio ni maundu mangiteithika kuri guku. No tungiako mashughulikira spiritual na physical. Yakoba hii jambo na niho ndenda twitikanirie ati Sunday no engi ni roka kanitha thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Inyue mugutwika acirika agitengera bona asibe sana na turenda gwitikaniria from today thiini wa ritwa ria Jesu ati kuma umuthi Yakoba miturire yanyu ikorwo moko-ini ma Ngai na to yaku no na andu ayo maratuthikiririe they are passing a lot of things magerete moruto-ini magerete ruo-ini magerete kieha-ini magerete ruo-ini na makagera maithori-ini no ni kuri Ngai wohanaga ironda na kindo kia mwisho ndenda gutigana kio ni thiini wa ibuku ria Genesis twanathoma uhoro ucio wa Joseph agia kana agetire Manase ni kuga kuriganirwo ni ruo ruothe agereire ni maundu maria mothe onete ni magerio maria mothe agereire no muthi tuoka hamwe na andu aya a Ngai tutume guciarike Manase thiini waku andu aya matuike kirathimo na ithui tutuike spiritual head nigetha from today your life will never be the same again. Muturire waku ndugaticoka uguo ringi na muturire wa mundu wa Ngai uyu uratuthikiriria thiini wa ritwa ria Jesu tondu matu-ini ni kuri Ngai utuaga cira na kihoto baruthi thiini wa ritwa ria Jesu na icio nicio ciugo ngwendaga kwariria andu a Ngai muthenya wa umuthi nigetha ukote kurwana na prolonged grief no makiria macio mothe ririkana kwaura kabuti ka maithori na karu eheria nguo ya giconoko eheria nguo ya maithori eheria nguo ya kieha eheria nguo ya kugirika na gucakaya na kuomboresa thiini wa muturire waku. Amen. Na makiria macio mothe ndikwenda kuririkania mwanake ucio hau thutha waku ni muthuri no hindi kwao gwakuire nginya tukiuria kai kwina kiria tondu mambanirie guka wakua akiumwo ni cucu wao thutha ni mamu wao akiumwo ni cucu wao ni kairitu kao yani nginya andu makimaka itura but no ucio umagereria andu kigongona-ini no ucio hunjagia no utongoragia worship na no ucio wi thutha waku oko muthi nigetha nawe rucio tuthi kwa mundu ungi uria agakorwo ngoro yake inamite thiini wa ritwa ria Jesu. You are more than a conqueror in the mighty name of Jesus. Ariothe muratuthikiriria, I'm here to assure you, you are more than a conqueror. Uguo niguo wagiriire gwika hindi ciothe ungigekora na ruo rukiru iguru ria maundu mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Baruthi Ngai witu aromurathima. Well, thank you so much. Reci ni kuhoya tuguthie session-ini ya kuhoya. Na ndigwenda tukihoya rent muriha mbia cigana guku? Tete? 28. Gwirito 27, I don't know kana. 20. Ni ndo mai. Oni ndo asoja. Okay, 28. All right, sawa sawa. Dawa ranywe cia 5,000 wiki na consultation ya ndagitari 3,000. Okay. Koguo that means ungikiongerera guthi kuona ndagitari ni ndo wa transport tugere 2,000 cio around 10,000 in a week. Koguo 10k a week cia dawa na kuona ndagitari cia hamwe and of course rent 28,000 per month. Mwina arias cia meri gana 4 meri ina haya mena arias cia rent cia meri ina meri ina koguo no ega ukimetere ginya financial breakthrough nijo ni ndandika ha nigetha mundu ngeta kurutira kumarihira rent tombe turikia arias icio na maybe twothe mweri umwe kana eri at least akorwo hota gutindika dawa ndeciria akorwo turahuthira kana arahuthira 10,000 per week that means together ta mieri eri ndegukorwo akigiika at least for 2 months. So that means per month dawa ni ciringi 40. Na riu mweri ni ciringi 40 koguo mieri eri ni 8,000. Mundu no arutire ugie baruthi ni ngumurugamirira mweri umwe kana ngumurugamirira kiumia kimwe, you know. By the way,
ona no ugio kumurugamirira kiumia kimwe, it is still okay. Ugio kumurugamirira kiumia kimwe, uri ungi kiumia kimwe ihure mieri iri kana ona mweri mugima ndi kumutindika. Ndiendaga kugia na kana ucio ndiko gagwiciria ati gwethera mundu ndawa cia ihinda inene ta ndienda ikare murwaru. Sure. It's very risky. Tondu he mundu hinda kumete thibitari ri he mundu anjeria atiri ona toko imari ngoka next week. Ni muri kugwenda njikare nigetha ukorwo na mahinda maguka. Koguo Bado ukiwa mundu ayikurio kuimara thibitari ucio ndenda ukaguona kana arenda ikaigarange kuu tondu ena mihango no arenda ikaikare nigetha akorwo ahota guka kuona. So anyway, koguo rent that is 28,000. We have 4 months arrears. Mundu muno amunyitirege ne kurugamirira mweri umwe uri mweri ucio ungi kana we utangihota kunyitirira mweri mugima kana ona kiumia no utume kiria Ngai witu gukuhotithia hari namba icio twekira hau nigetha tugithie kuhoya. No utwandikire inbox ya koni ugwika uguo na ringi ndwenda gutinda ukianirirwo. Namba yake ya thimu ni 0725208447. Ikuruta Susan Wanjiru, iyo niyo namba ĩrĩa ikuruta hau. Na ndireciria ũndũ ũcio nĩ gũkorwo ũrĩ mwega. Koguo mũndũ kwĩ mũndũ ũngĩenda kwaria nake no ũhũthĩre namba ĩyo, but because tũtingĩenda kwamba kũmũ expose for now nĩ ũndũ wa ũguo ahana tondũ nginya ndarahota gũkĩaria ngwĩciria tũkũhũthĩra namba ĩrĩa tũhũthagĩra normally nĩgetha mũndũ kwenda kwaria na ithuĩ no atwarĩrie, mũndũ kwenda kwaria nake no tũheane namba ĩyo na ni individual level handũ ha kũmĩkĩra rĩera-inĩ ningĩ ndagakĩgio. Koguo haya mũkũhũthĩra namba ĩyo ndekĩra hau screen-inĩ. Namba ĩyo nĩ itũ ya reception, tũmĩhũthagĩra nĩ ũndũ wa credibility ya collection of funds. 0718443333. Kiria Ngai witu gukuhotithia ungigo ni ukumurihira mweri mugima nyumba ni 28, ungigo ni ukumurihira dawa kiumia kimwe na ndagitari ni 10,000. So haria Ngai akumuhotithia na nitugucokia ngatho nigetha tukirugame nao ona tukimahoyagira kau no kamurigo ngwiciria gakoretwo gakimuhe headache na rimwe uri okuaga mirigo yaku tiguo nie nguaga yakwa. Mundu akimon he mirigo amurituhagira muno makiria na maybe ugakora ni arameciria muno koguo ni ara take process nene ya kuheal. Na tondu Ngai ni oigite tuke guku to Ngai no akinyithagia ihinda ria mundu. Ngwiciria no wega hena andu mara mon until today. Tarudi na muiritu etagwo Betty Koi Moini ni athire gafu baba ona arakuire itwaragia nake hwae akanjira njiguaga andu ni mathikaga ati mundu wanyu ni akuaga ukaga guthie mathiko. My dad arakuire ni mwihoko wa andu acio othe megicagi na ndari kindu ne gafu na ndangihota nginya guka mathiko ma baba wao. It's also a painful thing. Koguo kuri mundu wothe wanakorwo na ihinda iritu ria kumon ndreciria ugituma kirio gutuma mitume ita seed nigetha Ngai witu akuhotithie kuhota kweherera ihinda riu ria common. Ni ndona nginya mundu gwitwo Eunice Macharia ni akugite muririkane niguonete pastor muhoere okay akugite hoere uria ariko ona ni ndaruzire ciana igiri 2008 na 2013 kana gakwa kamwe kari na 1 month no mwana sare school ona ndirikanaga ona ndirikanaga ni ndari ciana. So there are so many people maruzete aciari yao no nguonete ungekwa I'm praying for my family today. We lost my brother my brother's son who get road accident 12 years ago. Kwina andu ingi muno haha maracakaya na kuria ingĩ na twaririkania maundu ma WhatsApp yakwa ni no yothe na no ndandikirwo ni andu guku na koguo ni gwenda kwira andu aya atirira Tabitha ni njui aciari ake bado matire ho. Tabitha Ndungu gatagati ka andu aria ingi haha maracakaya na andu marahota kuririte na kiundu giki gikorete family ino. Koguo ni gwenda ugituma kiria ugutuma ni wega gukiaririe korwo ita mbegu wa handa nigetha Ngai amwehererie kiundu kiu gia gucakaya thiini wa family yanyu ni tondu njui ni kiundu kihutĩtie andu aingi. Koguo ndekira namba hau 0718443333. Uge akorwo kwenda kurugamirira mweri mugima no uke inbox ya namba ĩyo kana no unjire kana kwenda kurugamirira kiumia kimwe ni ugutwira nigetha na tukihoyaga at least tutige twama rescue kuma kaundu-ini kau ka dawa ona tungiona cia mweri umwe kana cia mweri na nuthu kana na mieri iri. It is good. Rent yo kungihotekeka hihi
areas ici ihote kurihika the better ni njuga ni kumateithia ni kumakura turamakura tutingirokire kumahoera tutegwika kaundu koguo tutingimatiga thina-ini ona tukihoyaga and therefore tugwika kaundu tondu ni njui andu ndimetetie mbeca kumo Wednesday last week kumo ria twari kwa Hiram so ni ngimatwarite o gathabari koguo ngwihoya tu merutire uria Ngai akumuteithia ndio tugie thini wa session ya kuhoya. Amen. Mwathani Ngai agocwo. Hii hatukai chini. Gosi mitambo. Waza Zakayo ni wewe unaangaliaga time. Tukimaliza 10 minutes. Uniguze. No assistant wako ndimo nagaka. Yeah, they know what it on Jesus. Todo Ngai witu ni mwihokeku. Mai thutha wake wogona. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Walio itwe ikarathi. Tukohete rutha nginya. Turauma hau twari kimahoya ta ndurauma wi muhono. Sasa ndio goka kanitha thiini wa ritwa ria Jesu. Kwa sababu tutongori na rwimbo rumwe tu, alafu tujipeleke tu mbele za Bwana. Tutakuwa na kama 7 minute of prayer and 3 minute we wind up. Na inywe no tukumhoera mutikere hau muhoya hamwe na ithui. Thiini wa ritwa ria Jesu. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, wainua Bwana, wainua Bwana, wainua Bwana, wainua Bwana, wainua Bwana, wainua. Inua tu, fungua kinywa chako mbele za Bwana, mwambie Bwana unatawala kwa nguvu na uwezo. Mwambie tunakuinua siku ya leo kama wewe mfalme wa ajabu. Mshukuru Bwana kwa ajili ya kila hali na kwa ajili ya dada yetu na maisha yako. Mwambie Lord, ambie tu give you glory. Era gaido kagugutia, era gaido kagukuabaragia. Netondo gutiri undu kumaga na thutha. Gaturume kauthigu. Retwa ria kurete yona retwa ria kurigocwo. Thiini wa retwa ria Jesu. Kuria guothe Ngai waceraga niwekaga wega Jehova kwa kunyitwo geni Mwathani thiini wa nyũmba ĩno Ngai nĩgetha wĩke ũndũ mwega Ngai nĩgetha ũhotane igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwambie Bwana tuwatawale, mwambie Bwana tawale katika hii familia. Ĩra Ngai acere thiini wa mũciĩ ũyũ tondũ kũrĩa anacera nĩekaga maũndũ mega. Nĩtweheria wa wagĩkuũ thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwarega roho wa gĩkuũ, nĩtwarega roho wa meciria. Depression is not a portion. In the mighty name of Jesus. Reka bakanda bayana, reka bayata baganda, reka bayata bahanda, reka bayata bahanda. The Bible says in the book of Jeremiah, chapter 1 verse 10, see today I have appointed you over the nation, over the kingdom, to uproot, to destroy, to burn down, to overthrow. Network na kigo geke, they know what Jeremiah, kwa kolta waikoni, na wato manega no haragai, wakuja no tharori, no dhokaki, maromo, kiriagetane tonega, they know what it was Jesu, oh mazeka yada, reka mayata, Lord, the spirit of depression, is not my God, is not the ocean, in the mighty name of Jesus, reka magada riba, yekere mayata, reka mayata magada, rasha mayata magada, yekere Lord, na iya they know amosioyo, detwa ikaroyo, they know what it was Jesu, reka mayata magada. The Bible says there is no relationship. Oh my God, kuria ria makwete na memoyo, mutumio regalo hoyo, no age
of the Lord Jesus. Na nitwagwĩtĩkĩria Ngai nĩtwatuĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Reka mayataba, reka mayataba, chata maganda riba, reka mayata maganda, reka mayata maganda, yekelebena maganda. We came back, the destiny of our sister. We came back to your mind. We came back to your health. In the mighty name of Jesus. Reka mayata maganda, yekelebena maganda, yekelebena maganda, chata maganda riba, yakara maganda riba, yekelebena maganda. Gorosho bekisha konekea, gorosho ashikore tona maidori. Oh mazeka yanda, netwagotea Ngai, netwaria moyo thĩinĩ wa family ĩno, netwaria hinya waku Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani netwarega roho wa gĩkuũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Biblia yugaga gũtirĩ ngwatanĩro ya arĩa makuĩte na arĩa me muoyo. Netwakania roho wa mamu wao, netwakania roho wa sister yake, kwarĩria muoyo wa mũtumia ũyũ, kwarĩria ngoro yake Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Netwatuanga, netwathũkangia, netwananga mĩgambo yothe na mahinya mothe marĩa othe mahurũkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũcio netwadresa. There is a demonic pattern ya andũ gũthũkĩrwo nĩ mĩtwe. Netwarega roho ũyũ, netwamunya roho ũyũ, netwaranga roho ũyũ, netwaũkũma, netwawagithia kĩrĩa. Raka mayanda baganda, raka mayata bagando, yekelebea mayata, chata baganda riba, raka mayata baganda, yekelebea mayata baganda, reka baganda. Oh my God, turahoya cokerwo nĩ meciria maku, turahoya cokerwo nĩ hinya wake wa mwĩrĩ, turahoya cokerwo nĩ gĩkeno gĩake, turahoya cokerwo nĩ thayũ wake. Oh mazekara baganda, Mwathani ũracerire kwa Jairo, ũratĩria mathiko, ũracera kwa Hana, ũraheana mwana. Cera mũciĩ ũyũ Jehova, ũcokie gĩkeno kĩa mũtumia ũyũ, ũcokie thayũ wa mũtumia ũyũ, ũcokie gĩkeno kĩa mũtumia ũyũ, meciria make Ngai na gĩkeno gĩake. Depression is not your portion. Depression is not the portion of your family. Thĩinĩ wa mũirĩtu waku, thĩinĩ wa ciana cia sister yaku, ĩno rainĩji yothe netwamĩrega, netwamĩruma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, torĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Netwarĩria roho ũyũ, ũrekie mũtumia ũyũ, ũrekie nyũmba yao, arĩa maciaranĩirwo, arĩa metanĩtio nao, ciana ciake ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Netwaria meciria mao. Ũyũ Mwathani ũragia kĩrĩkanĩro gĩgatuĩka kĩerũ Jehova. Netwaria werũhie kĩrĩkanĩro kĩa mũtumia ũyũ Jehova. Tũraria kuma ũmũthĩ mũtũũrĩre wake ũcoke ta kĩambĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũtũũrĩre wake ũcoke Jehova, torĩa wamũmbire Mwathani, o torĩa tũũraga muoyo, acokerwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ, acokerere kanitha, acokerwo nĩ meciria make, mahoya Jehova na kũigua kiugo gĩaku. Hĩndĩ tũingĩrire gũkũ Jehova, atwĩrire ndangĩhota nginya kũborwo Jehova thĩinĩ wa YouTube kana kũthikĩrĩria. No mũthĩ Jehova, we came back as destiny, our destiny. We came back your destiny thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, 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 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani torĩa ũtũũraga muoyo na maka thĩinĩ wa nyũmba ĩno, arĩa maraikaraga na mamu wao, tũrenda kwarĩria roho wa mamu wao, ndũrĩ na access ya nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twaria thayũ waku kuma sitting room Jehova, thĩinĩ wa bedroom my God, thĩinĩ wa kitchen my God, thĩinĩ wa washroom my Father, even this compound my God. Twarĩria roho ũcio ũikare kaburi-inĩ nginya rĩrĩa karumbeta gakahuhwo, torĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Nĩ ndoĩ mũtumia ũyũ nĩ akwendete Jehova. Twarĩria roho ũcio ũikare kaburi-inĩ, ndũkanamũcerere na kĩroto, ndũkanamũcerere na mũgambo, ndũkanamũcerere na cioneki. Nĩ tuoka kũrĩrĩra Jehova kũrĩ andũ maratwĩrorera na magatũthikĩrĩria. Ngoro ici nĩ ciũrĩtwo nĩ hinya, ngoro ici nĩ ihotomete Jehova, ngoro ici cina ironda. Nĩ kũrĩ
twerwo mwathani Yes. matinahota guka guthika aciari ao Nĩguo. ona he mutumia Jehova wi US muthuri wake arahurukire Nĩguo. na ndanahota guka kumuthika Ĩĩ. gaturume ka uthingu ndaria gutire ngwataniro ya aria mari muoyo na aria makuite no ni twaria thayo waku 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 kuri aria othe maratuthikiriria othe maragera maundu maritu othe maragera ruo-ini othe maragera kieha-ini othe maragera maithori-ini ni kuri Ngai ogiranagia maithori ni kuri Ngai unyamaruranaga mwathani ni ndamaura kabuti ka ruo kabuti ka maithori kabuti ga kieha thiini wa ritwa ria Jesu ino nguo mahumbirwo ni ngoma ni twamieheria thiini wa miturire yao ni twaria thayo waku ni twaria hinya waku Jehova ni twaria gikeno giaku Ngai ni twaria hinya wa ritwa riaku ni twaria guoko gwaku Ngai ni twaria wi mwihokeku na ni twaria Jehova ati gutiri ungi Ngai tawe wa gwikirirwo na gutio na kwambararia mwathani ni twakunenehia ni twakwambararia amukira ugoci wothe amukira unene wothe we wama Ngai we wama Ngai we wama weinya Baba weinya Ngai we hinya Ngai we hinya mwathani thutha wa kurugama na kiroho ni kuri andu marugama na mwari wa ithe witu undu Ngai ena thire wa nyumba wa mieri ena ena gacukuru ge cukuru mwathani ena mwana we cukuru nena mathina ma 10,000 o wiki Jehova kando na nyumba na kiria mariaga na kiria manyuaga na ni kuri andu Ngai wariria ngoro ciao na wahutia ngoro ciao ndaguthaitha mwathani ugaga wothe ukundanagia mai niagakundio wothe unteithagia muthini Jehova ni ngwatio akogwatagia na gahindi agakuririkania ni ukamuririkana Hezekia agikuririkania kawega neka Jehova ni ndaguthaitha mutora muoyo wothe ukurugama na mwari wa ithe witu uyu wothe ukurugama kanya-ini gothe Ngai reke undu uyu wandikwo ibuku-ini ria kiririkano nigetha ukamuririkana riria agagukaira thiini wa Kristo Jesu muthinjiri hindi ya Moridekai Jehova Ngai riria gwakinyire oragwo na ninwo hamwe na Israeli hindi o Hamani athondekire muti wa kumwamba Biblia yauga utuko ucio muthamaki akiaga toro agicoka thiini wa ibuku ria kiririkano akiona ritwa ria Moridekai riandikitwo gaturume ka uthingu ndaguthaitha Jehova toria Hamani na Moridekai aririkanwo muthamaki akiuria mundu uyu niki atugirwo nakio mundu uyu ekirwo atia gukiaga undu ono mwekeirwo gukirwo umuthi etwo atuike munori wa nyumba ya muthamaki Jehova wothe ukuruga makanya-ini reke ritwa riake riandikwo thiini wa ibuku ria kiririkano nigetha Jehova ukaririkana njiaro ciao ukaririkana miturire yao ukaririkana aciari yao ukaririkana miturire yao ukaririkana indo ciao thiini wa ritwa ria Jesu ndarekereria kirathimo na kurio ni tondu Ngai witu wi mwihokeku ririkana Barothi na Barothi Studio Jehova umeka maundu mega mwathani Alfred mu Jehova Ngai wa Hekalu Property my Father onake umuririkana no mwike maundu mega ni kuri ashirika Kingdom Seekers Glorious atungatiria meguko nao maririkane no ririkane kanitha ucio no wike maundu mega ni kuri aria maciaranĩirwo na mwari wa ithe witu ni
kuri na ciana ciake Jehova Nĩguo. nĩ kuri ona ploti ĩno tũrĩ Ngai Yes. nĩ maratũthikĩrĩria na nĩ moĩ ũndũ ũyũ ũkĩhanĩka Ĩĩ. tondũ na mũciari ũcio wahurũkire ikara nyũmba ĩno Nĩguo. Mwathani ndagũthaitha maririkane no meke maũndũ mega Yes. no tongie ngoro ciao Nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho Jesus. na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrugo Jesu Kristo na wa roho mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Amen and amen and amen and amen. Witũ nĩ mwĩhokeku nĩ mwagĩrĩirwo igũrũ rĩa maũndũ mothe tondũ Ngai witũ nĩ agĩrĩire nĩ warĩmba raugire igũrũ rĩa maũndũ mothe igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩleli wĩna Ngai na mũkũrũmĩrĩri ũkũrũĩrĩri acoka akauga wahũnirie ngoro akwa na hũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte. Kĩbungo gĩa gatatũ barũthi ndĩkie wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmahithũragĩria hitho makũmenye njiaro ciao ciothe nacio nĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Amen. Wow, thank you so much. Nĩ tũgũikara thĩ ndeithia na thimũ ĩyo. Good. Kwĩci nĩ tũthiĩte wega mũno. Ũguo ndĩatuoe ndagĩka cigana ũna nĩgetha tũhote kũrĩha mbiru cigana ũna iria tũngĩhota. Ĩmwe nĩyo ya nyũmba, nĩyo ĩngĩ nĩyo he mũndũ aigua atangĩkua mũrigo wa kũrĩha nyũmba ĩyo wike. Nyũmba ĩyo ya wa mam kĩitha mweri ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ. Namba nĩyekĩrwo hau nĩ 0718443333. Tũiga twĩna mbiru iria citũtengeretie for now nĩ ariazi cia nyũmba, na no nyende kuona no nyende mũndũ ũngĩerutĩra atũrĩhĩre na pole hena andũ marahũra rĩu makeka ũrĩa. He mũndũ I will send something end of the month together with the 5k pledge I pledged for the kids who were disowned by his father. Koguo
ni ukwandika hau hena murata wega ni gutuma end month he mundu atuma ciringi 1,000 na Stan Chartered ndiramenya aletwo Elizabeth. Thank you so much Elizabeth. We have Elizabeth Yogi, Elizabeth Kifugi kuma kuria US 600. We have Frida ni atoma 200. Good. Koguo na bendo ni 0718 443333. Now tuina arrears cia nyumba eno cia mieri ena. Nyumba eno marihaga 27 per month. Sorry, 28,000 per month. Mari na arrears cia mieri ena. Tungihota kumarihithia haria Ngai witu gutuhotithia ni gucokia ngatho tondu jone mati participate thini wa nyamu nyingi tukoetwo tugika haha. Koguo tumakiria Ngai witu gukuhotithia. Ni jui mari na biru ya o wiki ya thibitari. Ni jui wiki no turakoretwo twarihe tugo wiki no ndatigeta ndariha na newe ngi na moving forward ni jui at least tungimurihira a month and a half. Ugigwa ni ukurugamirira session nyima kana wiki mo ni ciringi 10,000. That is dawa cia 5,000 kuona ndagitari 3,000 na ringi transport ya 2,000. Koguo gituikiria 10,000 urihe wiki imwe nitugucokia ngatho. Koguo no urugamirire wiki imwe 10,000 kana no urihe rent ya mweri umwe ngiguithekania ukuriha rent ya mweri umwe wothe icio ni 28. We just need 4 people merutire kuriha arrears icio o mundu arugamirire mweri wake tukorwo twehereire hau. Wena yo tangihota kurugamirira wiki imwe no urute 2,000 kana no tuhe 5,000 kana no tuhe 10,000 kana ona 20 ni tugucokia ngatho. Namba hau 0718 4433 0718 ona iko mweri ucio mundu kuhota gutuma ciaguo tha icio kuga baruthi no ndume nuthu cia mweri ucio njoke nyongerere icio ingi mwisho wa mweri. It is still okay to gwitikira. Koguo he mundu andumira 10,000. Okay, ngo kufondera rori. all right. Haya mundu atumira 10,000 kwatukira thimo ya mutungatiri oguo cio ne rugamirira session ngima ya wiki imwe. So none kuga next week tutina na thina na guthie kwi ndagitari. He mundu ngirigwa no arugamirire wiki ingi wike. Haya Alfred methi Alfred ye guku na nije ntukumweka mweke akorwo akigeithania. Basta ni mwaka nigetha na guku ukwenda mageithania. Kena hogo sawa. Haya Alfred salimiana. We are very grateful that we've come to this house. The best place to be is to where people are suffering, to come and pray with them. And of course, just to support them through what they are going through. And I think that's the true gospel. And I call upon everybody who is able, who is willing to come and help this lady. I think God is still calling her to continue with her work here on earth. So the way she is right now, she's not able to do much on her children and her grandchildren. So in whatever capacity, guys, it will be appreciated. Thank you. Okay, thank you so much. Patia nani awasalimie sasa vizuri ndio awaambie ndiye son, then patia sister pia asalimiane. Yes, hi guys. I want to say thank you very much for tuning in, and we are grateful for any support that is going to be sent our ways. Even your prayers are really much so appreciated. So may God bless you, and thank you so much for tuning in today with us. Asante sana. Yes, my name is Wambugu. Good luck. Okay. And the son to Susan. Okay. Yes. Hena mwiritu ule riu raikara na mami wao ule ndira kurwa ena thina the same na ndio thaici ni alikavite no okoretwo kana gaka ni gake na no yo raikara na mami wao thaici ugwa hana ugwa. Well, hi everyone. Mimi naitwa Nino. Mimi ndo naangalia mama yangu. So any help itasaidia sana. And thank you for tuning in. Okay. Na nyinyi asanteni kwa kuja. All right, good. Huyo ni Nino. Sipatia Mary. Mary ni rafiki yake. So yes. Hi and praise God. Amen. I want to thank everyone
And I want to thank also Farudi and Bishop. Na tunashukuru sana. Na tunajua kwamba Mungu atatendea my dear sister Susan. Kila tunaomba ile uwezo wote. Uteithio ria wothe mundu angikorwo endaguo no tugucokia ngatho. Na Ngai ni egukurathima na akorwe hamwe nawe. All right, good. So thank you. Na of course ni rehema ikione getha tugatari nao magaithania. Haya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu na hiyo kipindi ambacho tumekuwa nacho. Najua kwamba hakika ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo ni ombi na kilio cha mioyo yetu ya kwamba kila ambacho ya kwamba hakika mtu ataguzwa, akaweza kusimama na hii familia, akaweza kusimama ya kwamba na dada yetu. Ninaamini ya kwamba Mungu ataweza ya kwamba hakika kumbariki na kumtendea mema. Bwana wabariki. Kwa majina naitwa Zakayo. Mungu atende mema. All right, thank you so much. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Ndimuhonoku Jesu ni mwathani. Na ni wega our sister ni wega kwe encourage thina wa mwathani otoria wa spiritual dad akogwetaga uhoro witu tugereire kahinda karitu kurucia andu twendete sometimes within a very short time wakoro within like a month nduri na andu eri wendete. It was a difficult time. Ni wega kwihe hinya ona maundu moka tondu thauti ya ngoma ni ukaga negecokera no ni wega ureke thauti ya Ngai icokere makiria gukira thauti ya ngoma nigetha hotane undu uyu aiko ithuĩ Ngai anatuhotanĩra we kahinda ndaikaraga ngarigwo ni atia no ngindeithia no ingĩrĩrĩra no ngihota kuni understand na ngakora andu no maremwo no mundu ũrĩa ahotire kuni understand wega ni Ngai koguo kaba kũhingũkĩra Ngai ngoro ni agũkũruta irima-inĩ rĩrĩ no tuĩke positive ati maundu no marecenjia ona mangĩrĩtwo kwa ihinda-inĩ rĩrĩ no marecenjia. Ngai akũrathime na Ngai amũrathime. Haya. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Na njitagwo Paul na ndi muhonoku Kristo ni mwathani. Ndenda gucokera ciugo ta icio mutungatiri twakora agikwira my sister. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri iraria mararira kirima-ini gia Zayuni. Teni Ngai ni ndiroka kumahuria maithori na ndiroka kumaruta nguo ya kieha na ndimahe maguta ma gikeno. So kiuno kio kiugo kiria ngikwira na ithuĩ tugereire hau tuonete Ngai agituiga. In fact it's like 10 years and above, but kindu kiria ngihota gukwira ni kimwe, reke Ngai atuike murata wa hakuhi. Ithuĩ no turemwo no Ngai gutire hindi akaremwo. Ngai akũrathime. Amen. Okay, thank you so much. Good. Riu ndĩreci nĩ tuthiĩte wega. Na thank you ni tondu ndirenda gucangithio muthi, ndirenda andu marugame na our sister haha nigetha tuhote kuhuthia undu uyu. Ndirenda andu marugame na our sister. All right. Haya. Good. Madam wetagwo Grace Waithaka netuhe 10,000. God bless you so much. Marata witu muno na wa platform wino. Ngai witu murathime muno makiria. Alfred ni atuma ciake 10,000 cia haha. Mundu ungi wetagwo Wairimo Mwangi ni atuma 10,000. Koguo uguo turaria. Let me see. Jini kikira tuma ndicirie twambe to sort out kindu gigwitwo house arrears. Akirega tuma ndicirie nguo ri nitonde njui landlord gugukiriria mieri 4. Alfred sijui kama unasikiza. Imagine landlord amekuvumilia for 4 good months. Unajua hata kama una moan, si yeye ana moan. Yeye kwake ni biashara. Si ndio pastor? Yeah. So, I believe kwanza tushughulikie hiyo arrears. Watu wataendelea kujitolea kumpea nini ya kila wiki. But kwanza tushughulikie hizo arrears. Because it's very risky. Uko kwa wenyewe 4 months later na hujalipa. Hata huyo wa landlord lazima ni mtu wa Mungu. Otherwise, hiyo neema sio rahisi kwa watu wenye wako na manyumba.
kwa sababu hiyo si pesa kidogo. So nimesema hivyo so that from now tuangalie, so if you can give us 10,000 or 5,000 I hope it can help us kuharakisha kupata hiyo pesa ya rent. Hata kama tutatoka hapa tumepata hiyo arrears, sisi tutafurahia. Tonejoi rimwe na rimwe rent ni koragwo i headache muno. Uikarite hende oguo ndukoragwo na thayo utarihite rent. You can bear me witness, utarihite rent ndukoragwo na thayo. Ona nyumba ndukomaga kahuna toro. Magutire mundu ungihuna toro akimenya ndarihite rent. Sure. Andu aingi magite guka Nairobi ti tondu matingiona mbeca, no ni tondu marigwo no ririha nyumba. Nigio tumetie andu aingi makua megicagi. Wakirwo karigwo thiriri ingihingirwo. Ukona Kenya mbendi uthie Nairobi thai. Anu wega ndimomererie ndemere Nairobi ya ndawa bei ingiria maguru. Kuku ngai ni ari ndira nawe. Koguo so thank you so much Wairimo for 10,000. We have Alfred 10,000. Na watu na hembo datuma 10,000. Good. So we have 10,000. Na icio totumirwo thimu-ini iria 10,000. Hari ona ingi? Okay. Okay, dole. Ngatuma kuri ni riko. Desitu medaishi. Producer ni radukania. Nene ndiramenyita but nyambiriirie kuma haria riri. Whatever the transaction is coming right now. Irudia dina calculator. So that anything that we receive here is now for today. When you tell na mathafu mage kwa kodo turari, ndio nikio rajirogo. No that I'm aware. Nikio ndiracigweta nigetha twike mathafu hamwe. So thagio murata witu wetagwo Emily newe acionetwo wairi muno watuikiria ngiri 10. So that means we have 10,000 there from Grace. Twike mathafu. We have 10,000 times 4 because we have that one Wairimo. That is 40,000. 40,000. Arecho ni atuikiria shiringi ngiri 5. That is 45,000. Donara entiari azishiroka 8,000. If we can get that one weight korwa andu no metekere kwirutira matumuri hithie rent iyo emweherere no ikafondirage na nyamusho cia weekly ukimenyaga rent ni urihite. So nini june huko hega we had 1,000 ile gugete ya Elizabeth. We had 600 as well. Na netuma na Freda 200. Kwa so far tuina 46,800. Aiko we have view na no wende kurugama na mami witu haha. Nijui o mwe witu haha gutire mundu wanaga uko aruzete mundu family-ini yao. Na rimwe healing process ni koragwo ni tikaga time muno. Ti kwenda mundu endaga kumon uguo aramon. No gukorwo ni uraikara na mamu wanyu acoke agutige o riria ningi uramoni uri onge your sister, it is such a difficult time. Koguo ni no nyende turugame na family no turi mundu kumekira hi maundu mothe maria mangienda no apart from mahoya at least no tuko tumekirio kaundu. Koguo odeone 28 times 4 is 112. Okay, we get 27, sorry. Koguo rentarias tutigetie ngiri 65 na magana meri na arikorwo ngiri 65 na magana meri no mwetekere kuhe aikowe hau na no uhote gukua murigo uyu na shiringi ngiri 10 etekere gututeithia aikowe hau na no uhote gukua murigo na shiringi ngiri 5 tuteithie tu tumehererie arrears ici nigetha ona agiciria horo wa mundu maria mangia gwiciria atige gwiciria in fact yo ndeciria ngiri muhonu tondu mama maundu maria atugwetagira. Let me tell you, he mundu iriga kunjira atiriri tibaruthi no rimwe atiakiritie ageciria ati ungithie uthie Kenyatta ri wahota gukora andu aingi kuu ri matirwarite ni mirimo marwarite ni mugure gwiciria nginya horo wa mbeca. He mundu ungihe mbeca akwira ni ndahona ke tuinukanie, which is true. Then ndiramenyire out of our mom haha maundu maria maingi maramuthinia niko imagine ndari sawa sani yake ni magaria hirio ndakorire Embu agietha ni cukuru atigite athie akamethere. Uyu ngiri ona ndahota kuwa mwana ndari cukuru to ni agire fithi na igwa ndia gwetwo horo wa fithi tondu ndikwenda ningi kindu kiu ndinde ngimugwetera atithi agikeigua. Koguo arakuwa mirigo yothe koguo onete kuigua wega areciria horo wa family yake yothe acio akaririkana ekwene na ndarihite mieri ina.
So you can imagine maundu macio arakuania. Koguo kona tumuteithie twambe tumwehererie rent arrears. Ni njui Ngai ni akumuteithia. Wanya naona thimu kwa speed ri. Da confirm. Pastor Beth Kevas. Nyatoe ngiri Wow, thank you so much. Ngai amurathime muno. Na kuri angi maranjira ndikatinde angi magweta ritwa. To God be the glory. Akoro kuria Oregon. Okay. May God bless you. Good. Prophet. May God bless you. Riu twatigia 60 Cio ni 5 na 200 Riboti ngejetereire njokerio haha. Okay. Namba itu ya thimu iri ukuhuthira ni 0718 443333 0718 na ari madamu kugite ni agatutumira kindu mwisho wa mweri ni ahe handu hangera pledgete koguo ndiriganirwo koguo nacio no ndagukugite ni cigana agupledgete maybe ni gukigweta turi oha nigetha tuciekere oho. Janet no tumaciringi 100. God bless you so much Janet. Niria tukinyira bas hepa uduko da kwa pastor herere eke confirm hapa. Okay, para tocio kuete ni agatuma ngithano mwisho wa mweri ni igana 5,000 so zitakuja tu so tuciekere hau so tutigetie 55,100. Mundu itarenda kugweta ritwa ndende gwete gwete ariwe arekereire na ritwa Kariuki. Ndenda information. Okay. Ni mbeca ciake atuma thaa ici. Haya, no utumire nginya pastor ni igukinya, no utumire na mbeo turaheana haha. Na mugirora kuigwa hena peace, hari kuigwa hena peace. Hari kuigwira thayo tumira ho. Hari kuigwa hena thayo. Andu kira gikenagia nyombo tikio gikenagia ki. That is it. Hari kuigwa hena thayo, you are free. And we do everything. Ngai akorathime muno. Yeah. Mary no atuikirie 200. God bless you so much Mary. Asante sana. Tutigetie 54 na 900 tuko tukirikia arrears cia nyumba. Koguo iko wi hau na no uhote gututeithiriria please. Teithiriria mami witu haha na nigetha ona Kimon akoragwo akimenya ati ni twamunyitirira to mahoya tutugukite kuhoya no wega utiga twamurihira no kono arrears icio cia nyumba at least sani akihanga maundu maria mangi akamenya mieri iri na ni yehera Ngai ni akumwika ati mundu ngigwa biu no arugame na kana gaka ona ko kumurihira tamu imwe kana tamu igire kana mwaka umwe ndoigo gutondu o mundu he uria kuaga murigo he mundu kuigwa kwa gwetwo cukuru akuwe murigo wa cukuru. Mungu ambariki sana. Hiyo ndio nilikuwa nataka. Aje okiroro riu akara tugithii na mbere ni atuma 2,000 na 500. Yeah, ni atuma 2,000 na 500. Ucio ndauga arikiti na ritwa Kariuki. Okay. Yeah, andu angi no matinda kugwetwo ritwa tarura twaire 10,000. Yeah, sure. Ajire ndikagwete ritwa. Okay. Na ni wega tondu ringi ahota gukorwo ena grace ya gutuma no ndina grace ya guteithia andu ao ndagika ino andu marenda gwaka na riu mahota kutinda makimurumia bara aigwa kuri otinda ogituma. True, that's true. That is koguo 2,500. Aya koguo tutigetie 52 na 500 atiriri kana support na 200 afurize. Yeah, you can do so. Baraka gwire ru no cio ucio ru urafuriza nigetha support mami witu haha koja jete kana support na 200 iko kwa furiza cause hatujalipwa. God bless you so much. Yeah. Wow, thank you so much. Yeah. Ucio ru Ngai akumuririkana muno ni imagine mundu agifuriza nigetha ateithie ucio kirathimo kira arethona ni kene na makiria. Dada yetu akure Thika prison. Sijui kama ametuma upande wako ama ametuma upande wangu. Ni askari. Mungu ambariki sana. Acha ni confirm. Haya, Mary ndikugweta marito Mary riu. Mary ni atuma shilingi 5,000. God bless you so much Mary. Asante sana. Twatigia 47 na 400. Cia arrears. Koguo mbeca icio cionekana mundu gwitwa wa Mbugu wambe utumire landlord na umucokeria ucio naguo ngia kurwo nyama
Sidio? Anahitaji hata kununuliwa nyama. Tondu mama magukiriria mundu for 4 months. It's such a noble thing. Ucio na ni mundu nake gwiciria wina ngoro ya compassion. So koni ungi ni angikuigatita guku. Angikura riu ndo acio ni mutiri aitu. Ona mundu gukiriria more than a month ni grace. Yes, I see rahisi. Koguo murata wako gwitwo Mary, thank you ni cia kinya. God bless you so much. All right. Geciria nä ndä ratukania. Haya, Pauli, ngiri cithano ti cia gũkũ, anja nĩ cia tata wa kahuhia. So, je notes mahali. Nĩgetha ndigeke ũrĩa. So we still have 52,200. Tũĩ at 52,200. Haya, tutigetie ngiri 52 na mara. Nona kuma rĩrĩ. Mbeca ciothe iraingĩra kuma thaa 10:42. Niĩ ndacithoma ciothe. He mũndũ Hana. Ona kuo nĩ ũbaring matũ. Akoma tũma between hau. Hana nĩ atũma ngiri 3. Ngai amũkũrathime mũno. Our sister Hana, we watũma ngiri 3. God bless you so much. Thank you so much. Ngai witũ akũrathime mũno. Yeah. Thank you, Hana. Namba ĩrĩa ũrahũthĩra nĩ 0718443333. Andũ aitũ mwĩtĩkĩre kwĩrutĩra ũndũ-inĩ ũyũ. Nĩ njũĩ tũkoretwo na inyuĩ tũkĩruta mbeca kuma last week on Wednesday, na mũkoretwo mũkĩruta every single day mũtegũ complain. Angĩ nginya igathirĩra thabarĩ-inĩ ĩno tũkĩrutaga makambia gũ pledge, na ndĩrauga ũguo nĩgetha ũmenye atĩ ona ũngiuga ũgacitũma rũciũ tũtikũmaka nĩ tũĩ no ũgũtũma. Ũngiuga ũgacitũma next week, it is still accountable na ndo igatũkora, koguo nĩ tũgũcokia ngatho. Ũngiuga gũtũma mũico wa mweri, ta makano igoka na irute wĩra handũ, no igatũteithia, koguo kĩrĩa ũkũhotithio gũtũhe ĩtĩkĩra tu gũtũhe. Ona wa pledge, na rĩmwe mũndũ pledge agona atarĩ na ikonekana. By the way, no pledge ũtarĩ ũkore cikĩonekana. Koguo it is always good gwĩtĩkia atĩ nĩ ikuonekana. Ona ũngĩenda kuona mbeca na ihenya, mbeca ũtarabangĩire ndũ pledge. Yo nĩ thiri ndĩramũhe. Ũngĩkenda kuona mbeca na ihenya ũtegũbangĩire pledge. Rĩu ndia kũnyita andũ arĩa moigaga niĩ ndiraheana mũthĩ to ndikaire. Ũngĩkenda kuona mbeca na ihenya, mbeca ũtarabangĩire, mbeca Ngai aingagĩrĩra na ihenya mũno cia gũ pledge. Ngũmera kĩndũ kĩmwe onoko kĩu nĩ kĩhunjia gĩa gwitũ kanitha-inĩ. Ngai atarĩire Hana nginya pledge. Okay. Ngai akĩrĩire Hana ũguo. Igwe mũndũ ihati nimeamka tuna pledge nini? Mũratha wakwa we Gladys geithĩka mũno makĩria. Twĩ gũkũ tũtirauga mũndũ a pledge, tũrauga ũrĩa ũtarĩ no a pledge. Tũraruta mbeca gũkũ tondũ tũgũkĩte kũhoera mami witũ haha. Ndokire kũmũcerera on Sunday, nĩ mũndũ twakiuaine tene 4 years ago, na aruzire mami wao na araruzi sister yake in a week, na ngwĩciria ũndũ ũcio ũramũikarĩra mũno. Ũramũhit ũndũ atĩ enda mental health medication, na koguo nĩ arabatara gũkorwo atĩ akĩrorwo every week. Koguo he ndawa iria arahũthĩra per week cia ngiri 10. Ngiuga ngiri 10 nĩ ngiri 5 ndawa, ngiri 3 kuona ndagĩtarĩ, na ngiri 2 cia transport. Twacoka tũiga na arias cia nyũmba cia mĩeri 4, ndarĩhĩte mĩeri 4, na koguo nĩkĩo tũiga. Onokorwo tũgũkĩte kũmũhoera, twĩtĩkĩre tu gũtiga twamũnyitĩrĩra o harĩa tũngĩhota, na Ngai nĩ ekũmũrathima na amwĩke wega. Koguo nĩkĩo tũroiga angĩkorwo wĩna kanyamũ ũtwĩtĩkĩre tu gũtũikĩria, onokorwo kũrũgamĩrĩra mweri ũmwe, ona uge rũgamĩrĩre mweri ũmwe wa nyũmba, kana nuthu mweri, ona kana kuota mweri, kana uge baruthi nĩ ngũikia cia wiki cia ndawa. We will appreciate. Ndoiga twambĩrĩre cia nyũmba tondũ gũikara hene mĩeri 4 ũtarĩhĩte, ngwĩciria nĩ ũhoro mũnene mũno makĩria. So may God bless you so much. Mũrata witũ wĩtagwo Penina, ndũtira ngĩmũgweta marĩtwa mothe. Nĩatũikĩria ciringi ngiri 10, na harĩ na Florence nĩatũikĩria ciringi ngiri 5. Koguo sorry, ciringi 500. So Penina, God bless you so much, 10,000, and we have Florence 500. Ngai witũ mũrathime mũno. Mary Keiro 1,000. Ya alitutumia 1,000. Okay. Kwa hivyo niko na za Mary Keiro 1,000.
plus huyu sitamtaja jina 10,000 plus Jane 2,500 plus Sabeth Pastor Beth 5,000 na Sahana 3,000. Okay, good. Hakuna mtu ananitumia nipeane. By the way, siongee na watu wako. Kwa nini hamtumii Alfred apeane? Mtu anatumiaga yule anapenda, kwani upende? Hata mimi kuna mtu amenitumia. Mwenye ameuliza ati amepata tu kama tuna pledge. Imagine hiyo ngoro yako heana. Hii ndio roho ya kupeana. Amepata, tunaongea kuhusu pledge, hata hakuwa anaelewa nini inaendelea na tayari amenitumia 5,000. God bless you so much my friend Gladys. Asante sana. Shatuma 5,000 na hata hajui nini ilikuwa inaendelea. Nimemuelezea tu kidogo, yeye ametoa. Hiyo ni hiyo ngoro yako heana. Twatigie ngiri 32 na magana mugwanja. 32,700. Ruguga gatirire aikorwo nduri. Ito no ukota inacio tha ici kana uko ni gutuma uimira wira. Aikorwo inacio tha ici mundu ni apurenjaga. Iyo ni njira imwe ya kwira Ngai wina wendi wa kuheana no nduri. Nigetha akorwo no umenye ungitekeria Ngai rucio no akuhe nginya na rucio. You're so faithful. Ungimwitekeria na next week ni ukuhena next week. Ndo mwaje Ngai akorwo mwehokeku muno. Koguo thank you Penina na thank you mundu gwitwo Florence na thank you mundu gwitwo Gladys. Asante sana. Ni mwatuma tuharuruke ritwe 32,700 twatigia ngira 3,700 tulihe mieri iwe na ya Arias. Amen. Good. Tatigetia 32,700. Hena mundu ungi wi hau arethikiriria keigua. Na by the way mutumia Alfred aweze kututumia hapa. Hata baruthi nitumie. Nikitumua niseme ni wewe, nilikwambia ndio useme umetumwa. Haya. Aya. Kabla saidie simu. So 0718 4433 0718 443333. Iyo niyo namba ĩrĩa tũrahũthĩra. Koguo rĩu tũngĩrĩkia rĩu tũmenye twarĩkia ũhoro wa Arias cia nyũmba ari. Bas rĩu kũngĩrĩ nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũmana. Nĩnjũĩ mũndũ wĩtwa Wambũgũ nĩaramenya no tũramũteithio handũ. Utashinda kutafuta za dawa kweli? Bas. Rafiki yangu wa 30. Rafiki yangu wa 30 ametuma 3,000. Nini kuna rafiki umetuma 3,000? Rafiki wangu wa 30. At least uko na bahati sana. Nilikuwa nikifikiria rafiki yake wa 30 atatuma 30,000. Hata nilikuwa nimeshika hivyo. Niko na rafiki yangu sana amenitumia yule ambaye amefuliza. Anaitwa Sylvia. Sylvia ametutumia 200. Amefuliza. Na nikufuliza amefuliza. Unaona huyo amefuliza kwa sababu ya hii kesi. Mungu atamkumbuka hata atashtuka. Mungu ambariki sana. So thank you so much Sylvia. Thank you kwa huyo rafiki ya Alfred. At least umemuokoa, amepata kitu ya kutaja. So tumebakisha 29,500. Sio totigetie. 0718 4433 0718 4433. Haya, na wachungaji wa Kitegela wao wamekuja na bado ya uga ya kukurwa siku kadhaa. Wow. Wamekuja na bado ya uga. Haya. So sijui waliacha kwa gari kwa nini ama wanataka kurudi nayo. Acha ikuje, unajua? Acha ikuje hapa. Usiambiwe ati na hiyo uga hatukuiona. Hatukuiona. So haya. Umetuma 1,000. Oh, thank you so much. Asante sana. Murata wako nake gutiri handu atatumaga. Na nĩ murata witũ mũno nawe. Rosaline. Nĩ atuma 5,000. Ngai amũrathima. Nani namtafuta? Ũnjĩrĩre tũkũmwetha. Nĩ ehithaa mũno. Nĩ mũĩ mũno. No nĩ ndĩkuonia marima. Tũikĩrie 5,000 na pastor ya ndiĩ ndamakũrana marĩtwa. Ũngĩnjũria nũwe pastor Kuria na pastor ndihotaga kũmakũrana. Ngwĩciria mũthĩ nĩ ngũmamenya ũmũthĩ.
Haya, koguo tutigetie 24 na 500. Pastor dia tuma ngiri oko ne kujira. Haya, kene uka. Tutigia 24,500 toko tureketie kuriha arias. Radio dia kuona shigiro na kiamake. Ekuligwa tiriri haika mwaringa mukuyu. Tatiga one nyumba yari ho kwambia kuhona. Haka uruka connection keho kagithagia mundu thayo ni kwaga kumenya ikore andu rihite so ni atakuda nataka ache Alfred unaona hiyo mambo inaendaje? Mambo vizuri. It's an encouragement to our sister. Yeah, people are still loving you, are showing love to you. So you just get encouraged. Okay. Haya, kuna Elos Wangoi ndio naingia, kunaenda aje guys? Na Nancy Gats, I've just joined, what's going on? Good. Nakene mutariri uria kurathie na mbere guku. Tucerete gikaro giki. Na gikaro giki kina Ngai. Tondu ithuĩ turabangite show itu ikirwo guku na pastor. Ngihurira pastor ngimwira tweciria show tuke tumikire ku. Tuke tumikire guku. Natiga kurorithia kamera kambuni tondu thiku ici ni turagathiri kambuni nyingi cia mitu. Hata kwendia ule tutarendia. Hata kwendia tutarendia tubutwo wira. Kranti o erorere atuire muthia kwendia mutuwe na mwendagio. Tutige ingehete kwina bara ai uritu mwana gukunja. Koguo Ndio itu kwa ina mutu umwe wa jogo. Wapo jana kwa ndio kaita wasoko. Sori zigedira. Tu igete mwana ni raro ari. Ega muda seto no ri nagu. Haya. Ndio ajira te watu wako. 0718. Haya, ne gosino de reflect maybe neguka. Yokora kana ni the right number. Haya, gwiraga Nancy Gats atiriri. Twiguku tondu mami witu haha ri ni maramon na kumoni kuria maramoni ri ni tondu no uraikaraga na mami wao. Na mami wa ndakoretwo akigwa wega. Na hindi yo maikaraga na mamu wawe murwaru ri makelose a sister. Matana thika sister before marokete guthika sister nake mami wao agikua. Ndiwe kana ndireciiragia no korwo mamu wao ni kumakamakire kana what do you think? Ni kumakamakire kana nikigethire na mbere kaka. Reke tutaririe tondu we no uraikaraga na mam tondu ni te kaundu na mam kana ona ndathi muciiri ajirire atiriri juke ndimuhake maguta maguru ria ndiramuhakaga manogoke imwira ni sawa ngimuhaka maguta maguru akijira ndimuhake uthiũ ngimuhaka akijira riu ni ndaikara wega riu no njiterere ngimuria atiriri niki ureterera akijira ni wega mundu wikara etereire meciria makwa manjirire atiriri ni guthika my sister tondu hindi arakwira mweterere ri hindi yo niguo no muramoni riu turorete mucari koguo hakire maguta mukimoni ni kiuga ni etereire akigwa ni etereire gicoka ngimwira atiriri na kai mami ni tukuona maundu maingi akijira ona mutiri murona no mukuona riu hau niho nyitaga we ni aiguaga tutigukorwo hamwe nake muno na niwe kali njini matithikaga mathia makararia mwiri mucie magathika the following day na my sister ikitio ni Mkalenjin so twakinya Eldoret ri mami akiambiria kuhuma riu ahuma ri aikioyo kindu ri kwari kindu 3 agitwarwo thibitari
na kĩambĩrĩria gwĩkĩrwo mĩrukĩ nĩ ũranyita Nĩndĩranyita. rĩu agĩkĩrwo mĩrukĩ-rĩ makĩrwo mathiĩ matũtige moko-inĩ wa ndagĩtarĩ lakini in my spirit ndigwĩciria nĩ akinyirie rũcinĩ nyonaga akuire o ũtukũ ũcio rĩu rũcinĩ tũgĩthiĩ mathiko-rĩ ngĩkĩra my sister ndĩreciria tũgere mocarĩ thibitarĩ twambe tuone mami na tondũ ona arega kũrĩa ndamũhe nĩ arĩaga kĩndũ na rĩ ndĩkĩmũhe iria nĩ harĩ na mayanko hau na nĩ akoretwo rĩu mami nĩahurũkire so nĩ manicengire mũno no thamiri yakwa nĩ harĩ ũndũ yaiguaga tukĩrĩkia gũthika my sister ngĩona andũ matirainũka macoka tenti-inĩ ngĩra my son ndaithĩra andũ aya tũkone cũcũ nĩkĩ kĩngĩ tũragĩtigia na cũcũ nĩ thibitarĩ makĩgeria gũtwĩra twambe tũrĩ ngĩmera ndingĩrĩirio mami etharĩ araheo iria na nĩndĩmũheaga iria rĩkĩ ngahe mami iria makĩrĩga nĩ mathiũrũrũkirie like 1 hour magĩcoka makĩnjĩra tũkoya Ngai tũthiĩ tũkamũrore mocarĩ rĩu ndianyitire maũndũ macio na njĩra ya ũhũthũ tondũ nĩakoretwo anjĩra no tũgũcoka na nĩgetha njũke tuongerere mwĩrĩ drip tondũ ndarĩ na hinya akĩmũ promise akĩnjĩra nĩetĩkĩra nĩgũcoka ndamwĩrĩte ona no atũre gũkũ rĩu ndiamenyire wega ũrĩa akuangire tondũ no kũhũma humire na rĩu akĩrwo mĩrukĩ-rĩ agĩkĩhorerera o hau rĩu twarĩkia mathiko ma my sister andũ magĩcoka makĩrwo maikare thĩ rĩu nĩguo manĩrĩire atĩ onake mami ndarĩ kuo nĩahurũkĩte ndĩciragia ndiona ndiamenyire Ngai nĩ mwĩhokeku reke njuge ũguo no rĩu nĩ wĩtĩkĩrĩte atĩ mami nĩahurũkire rĩu nĩnjĩtĩkĩrĩte nĩndĩreheririe mbica yake harĩa ndige gũtinda ngĩmwona nĩndĩrariganagĩrwo nĩakuire ona ngĩhoyaga mũgweta rĩu ngĩona ndĩna gathĩna kaingĩ tondũ ndiraririkana nĩakuire ngĩhoera o family Ngai mami mbere ya Ngai atĩ amũhonie no nĩona nĩagĩkoretwo ahurũka rĩu nĩgetha njikare nyambĩrĩrie kũigua I'm not well ndanjirie kũigua kĩongo gĩakwa ngĩthiĩ ũũ-rĩ ndirabatara gũthiĩ ũũ nĩ ta ndĩrabatara gũthiĩ ũũ ngĩanjia kuona ta nginya nguo iria ndĩnacio ikĩnogia ngĩra ciana ici ndingĩhota kũmĩrĩria niĩ ndiraigua wega rĩu my son akĩbangaisha ũrĩa abangaicire makĩbuku ndagĩtarĩ Ũnyancha ũrĩa ũndoraga makĩmera mandware Nairobi West rĩu twakinya Nairobi West-rĩ endaga kũni-admit ngĩmwĩra ndagũthaitha no ngoro yakwa nĩyanjĩraga we wa-admit gũkũ-rĩ ciana ici kũruta mbeca kuma ngĩmwĩra ndĩna ciana njega na no mahote kũndora ndakũhoya ndũgetĩkĩre nduĩke admitted rĩu nĩguo etire Wambũgũ Wambũgũ akĩmwĩra Meridi kũndora rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ thaa ici ũraigua atĩa ndĩraigua better tondũ nĩndĩraririkana nĩndĩrĩciragia kwĩũraga maitũ ta mana ngakira twĩnao ngamarora ngaiga haya mangĩtũrwo-rĩ makore itarĩ ho-rĩ no ikorwo arĩ wega
riri ringi ngamera atiriri tondu ni thaa ici ndirahoya ri inyuĩ mũreciria nũrahoya gũkũ tũrũgamĩrĩirwo nĩkĩ mwĩrutagai kũhoya nĩwanyita rĩu ndĩrameraga mahoyaga rĩu maranjĩra nĩ mahoyaga but so far nginyua ndawa rĩ nĩ ndĩraigua ina change nene mũno tondũ nĩ ndĩraigua maũndũ marĩa ndĩrabangaga gwĩka rĩ ti maũndũ mega ona hanini rĩu ndirĩ na marakara ndĩrakoragwo na maingĩ ingĩkora ngirathi ta ĩyo metha-inĩ rĩ nĩ iganĩte nĩ nginya gũtuke ngamera niĩ nyendaga order ikarai mũrĩ andũ a order yani tũmaũndũ tũnini nginya mabu akanjũria mũrenda kũnjĩra no ngirathi kana kĩndũ kĩngĩ ngamwĩra nĩ ngirathi na metha ĩyo ĩna rũkũngũ na mĩhure mahura ngaiganĩra rĩu ngokĩra rĩngĩ my bedroom ndarora ngona ndĩrahota kumake room yakwa kwara ũrĩrĩ ngĩũria rĩ mũtumia ũtangĩhota kwara ũrĩrĩ wake rĩ arĩ na bata ũrĩkũ gũkũ thĩ ĩno better I go aya nĩ succeed tondũ nĩ andũ agima ngĩcoka ngaririkana na ngakwĩũraga nĩ mĩhia no niĩ kĩngĩka ngwĩna ihinya itagũ struggle rĩu maũndũ macio ndĩrameciria ngona nĩ ndĩreciragia maũndũ maingĩ matarĩ mega na nĩkĩo kĩratũma njigue ndawa ici rĩ nĩ irandeithia mũno. Okay, ũru nĩ kwaga ndawa? Ũru nĩ kwaga ndawa nĩguo ndagĩtarĩ anjĩrire tondũ hĩndĩ ĩyo tũraskipĩte thikũ igĩrĩ rĩ ndirarĩ sawa yani rĩu ndagĩtarĩ akiuga arauga gũcinywa nginya rĩ nĩ ndĩramũririe ira aranjĩra reke twambe tuteng'eranie nacio like 1 month and a half arabu kuma hau rĩ mũhaka athiĩ thibitarĩ o wiki no tũrũgagie tũgathiĩ after 2 weeks tũthiĩ ũguo after 1 month then ndigane na ndawa nĩ akanjĩra ũrĩa ndĩrĩkaga. Thank you. Nĩ mwanyita inyuothe? Twanyita na nĩ twakena nĩ waria wega. Nĩguo na nĩ twaigua na wĩ sawa. Nĩ ndĩ sawa na haya ũmĩre atĩrĩrĩ mani understand nĩ thaa ici ndĩ mũrwaru marathekerera ndekaga ũndũ weird tondũ niĩ ndirĩ mũrwaru ũmere atĩrĩrĩ mami wanyu ti mũrwaru nĩ ndawa iraritũhia rũrĩmĩ. Nĩ maigua Wambũgũ na Noni maganirie mũtiga gũthekerera mamu? No ngwĩciria nĩ rĩrĩ nĩ gũtirĩ na mũndũ ũngĩ wa gũthaka nake nĩwe? Rĩu nĩkĩo ndĩramera atĩrĩrĩ rũrũ rũrĩmĩ rĩ ti mwĩrĩ mũrwaru rũkũhũtha nĩ ndawa. Gĩkĩ ndĩramũririe atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ mũrĩ mwarĩo nĩ thuya niĩ ndĩraigua tarĩ icio cirandĩa mũtu magatheka rĩu maganirie mere niĩ rĩ ndĩ mũhonu Apostle haha Apostle ndaginuka niĩ ndĩ imani strong. Good. Thank you. Ũndũ ũrĩa ũrangenia pastor rĩ mũtumia ũyũ rĩ tondũ ũramuona rĩ ekũmĩrĩ nĩ athiĩ nĩ atũteithĩtie mũno nĩ atũhoyagĩra mũno. Ũyũ nĩ ũmwe wa intercessors ciakwa twĩ na mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ rĩu thaa ici hana ũguo rĩ nĩ aigua rakarĩte mũno nĩ gũkorwo ndarahota ngamwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ngoro yaku ĩ thĩ na rĩrĩa ũtangĩhota kũhoya rĩ mahoya marĩa wahoyaga tene rĩ nĩmo magũteithagia. Koguo ũyũ nĩ atũteithĩtie mũno twĩ na Mĩrĩ Mĩrĩ aratũthekagia aya nĩ andũ bani mũno tũrĩigua akiuga tũtigatheke nĩyo ĩno nginya ũtheke tondũ metũ maũndũ na Sunday twathekire mũno
handu baruta wira Tanzania magithie gucima ina stress nyingi muno mathi chemist mera mundu wake mecida wairia maheire ri niu nite ngigucida akorete anyuite angimenywa ndangata kwaria biu riu makeheirwe ri magacoka makiinuka rocini ri meru ina acia kuria ri kiongo asubuhi the following day akuya kueleza ongelesha mwingine akawala wolo kilio tuko ndio ubahetu weli ndio utaithio ngi Waswahili wajui Kiingereza rĩu nyumba umetirie dawa makemenya ijui kichwa si mzuri kichwa si mzuri Kuko mara hiyo dawa si yale. Unajua walienda kwa chemist wakasema nipatie dawa ya kichwa hii. Kichwa si mzuri. Umakeo si agoroki. Wewe si ndio kibali kwa watu katwiku. Hawaku wanaenda kutoka kwa kitanda. Kwa hivyo ukienda Tanzania ama nchi zingine hamuelewani vizuri. Afadhali useme painkiller. So kwa adekerwa 3 times 3 kana 1 times 3 tuanyo usidi rajira waidi kwa ore rajo rogo rate bao. Unajua Kiswahili wanangu ukisema mimi sina naumwa na kichwa wanafikiria kichwa iko atwarithia giki gari hadi gari atwarika so sister kuna wakorio mambo munywera hau Oi kile jopa bali hadi Tilichagete kakopona. Mnaenda kuambia Watanzania mnakuwa na shida ya kichwa. Unajua mlienda mkasema wote wawili walienda kwa chemistry. Wakaambia watu wa Tanzania tunaumia kichwa, tuna shida ya kichwa. Sasa wakapewa dawa ya madhara. Sasa mpaka mimi nikafikia ni kichwa inaruka sio hadi watibu bile. Tanzania lazima wa explain hii Kiswahili yetu ni broken. Kwanza dawa zao ni strong. Dawa zao ni strong sana. Unasikia nao wakakati hapo nje. Tukunywe au tuende dai kifanya kazi. Sasa badala ya kichwa kupona uliingia dunia nyingine kwa anga tofauti. Oh my goodness. Anyway, thank you. Like itulikie gwetha mbeca yetu gwethaga ndukamake gwetha tutaririe uone getha riri ni andu amekuitika tureka guku ore ni atuherere Rosemary dikana kwa data joritwa ririgi Rosemary umepotea sana. Mungu akubariki. Ametuma 1000. Okay. Yeah. Thank you so much Rosemary. Rĩu nguga atiriri ngwenda mami itu ataririe ugu atariria nigetha ndariria kina Nancy nikitume tuko twi guku tondu ni undu wa kindu kiu kia muhitire gia ku lose a mom and a sister ndahotire kumwona koguo kiundu kiu riu haria kiramunyitire kiramugutha uru na kiramurituhira muno na nikio igo tukiwa ndarihite nyumba for 4 months. Ni arabatara dawa o wiki, arabatara 10,000 o wiki nigetha anyue dawa na ahote kuona ndagitari. Koguo nikio twambire ku onako tuguka mahoya tuona ni wega kumu offsetera some of those bills cimunyihire nigetha atige gwiciria muno. Ni kurikia turarikia kuriha arrears icio cia rent ko wihura ni raigwa no murugamire hihi turikie rent ino na moving forward ikono wende kumu support hihi kunywa kana kugura dawa icio cia weekly niguo ndagitari aguthia nyihitie reduce te thiko icio to ne arambia ku recover. Kirega twa muno feel kumuteithirire ni tondu muiretu wake ndari wira uyu mukuru nena kana ge cukuru na tikarihire fithi mwanake wake second born uri ugituika ati no gugiteithiriria arari cukuru aramba kurugama nigetha ahote guteithiriria mam na family ino koguo riria ndaiguire arari cukuru aramba kurugama nigetha ateithie mam ndirona ari wega tuke tumahoere na tungeta kumanyihanyihiria mukamurigo kau kahutha huthe the better nijo no maigue wega koguo nikio kiratuma tucarie aria zicia nyumba iro iguka 112 na thaa ici ni ndona ni tunyihanyihitie elos ni gutumite 200 Paul Pastor Pondona 1,000 we have Nancy giri na hari watuma 3,300 koguo so far tutigetie 17 na 900
na nä njå icio no tå cione na ihenya koguo inyuä må kå rä tie ndamå rä na ngwiciria no må gä ke atä nä getha tå kä rä kie må ndå gwä two Terry nä wä ga nä gå tå ma 2,000 month. God bless you so much. Koguo tå tigä tie 15,900 tå korwo tå rä kä tie rent arrears. Namba ya thimå kana namba ya mpesa ä rä a må rahå thä ra nä 0718 443333. Mundu tatumite no tutumire turikie rent arrears icio ingi tumutigire inyu mwe online uri ogukora tuma live muthie na mbere na gutuhe nigetha turikiririe ni tondu ni njui andu akwa no marandumira. Okay, Alfred Goni wako walikuwa ni kama wamesota. Tatumirwa ni Pastor Charles. Si atuongee na Mr. Maina. Pastor Charles sio sio thutha wako. Pastor Charles. Ni atoneka. Pastor Charles ni uriku? Pastor Charles. Pastor Kuria. Auja kwa ni mari hara, unameke hara ni besa. Pastor Kuria ndari guku. Pastor Karaje no reko hiki Saturday ya mweri 5. Ke Pastor Kuria kari uriku? Nawe tuganirwo. Haya, Pastor Charles yetu mashigana? Ndirie mwe. Oh, thank you so much. Nancy, Nancy Gats, thank you muno. Kumbe no wenda thoma 300. God bless you so much. Ine manishi ya Kinya. Asante sana Nancy. God bless you so much. No kugete ataririo, ndamutariria na atuma. And Rose Zenge athire ko. Rose Zenge. Atawa Rose rere. Atawa Rose Dunge. Atawa Zenge. Zenge. Ingajo Dunge. Yeah, and no sio atuma. Oh, to support. Mungu abariki wherever she is. Okay. Rosemary. Okay. Twatigia 14 na 900 turikie house arrears na wale meguka na mone tuma live kana mundu ungi o wothe no arugame ithenya-ini. Mwari wa ithe witu Aris Karori. Ongeigua Karori ria rumane ria gwitu. Ukaitwa tagwa Karori by the way. Baba ita Karori. Aris Karori ni atohe 1,000. Thank you so much. Yeah. Very good. Tutigetie 13 na 900 turikie arrears cia nyumba cia mieri iyo ena tukoyo tutari ni mieri ni kuma ginya ri kajiro no abugo kerore nigetha tumenye ni kuma ginya 0718443333 ni kurikia turarikia 13900 nicio tutigetie 0718443333 koguo ko wi hau na no hote gutuikiriria tuhote kurikiriria gathabari kau no tucokie ngatho ungi koguo no ungi utatuikirie kindu Shikobuliki thegio ni ugutumite ciaku 10,000 so God bless you so much. Gikuyu Flavor Media, God's blessings, asante sana. Thegio muno makiria Gikuyu Flavor Media gukorwo gitwirorera. May God bless you so much. Murathore witu ndatuikagia kindu uria wetagwo tawate ora Garden Estate. Wana ginya Phyllis. Pecheta. Ni Pecheta. Pecheta huko. Wapi Maryland na Pecheta? Maryland na Pecheta. Leo hekalu ndio inasema. Hata ni mimi tu. Leo hekalu ndio inakula. November, December. December, January, February November, December, January, February. Okay. Ito to March. All right. Dan amesema atatuma 500 date 23. Asante sana. Patience, Farodi, I'm still trusting God for restoration. Niweze kusupport like before. Mungu akukumbuke. Patience. Kila kitu itakuwa sawa. Jane, that's a sad story. May God remember you. Thank you so much. Haya, andu agai twetereire mutu support nigetha tugetie 13 na 400 13,400 13,400 nicio tutigaretie nigetha tuhote gukorwo tukirikiriria icon ugutuhete no tuongerera icon tuhete tuhe kindu ona andu aria maratwirorera haha mundu angiikia tu 5 nitwarikia
koguo ikorwo wihana ni uratwirorera onoko ni gutuhete tuikirie 5 na ni njui tuko turikitie yes he mundu atuikiria 5,000 ndikana uri gutumite 5,000 tukiambia tukiambia gutumite 10,000 thaici atuikiria 5,000 ndukona cio ni mundu thank you muno makiria wa irimu witu. May God bless you so much. Nego tuenda tu tondu nikuhuthiria ciana ici murigo. May God bless you so much wa irimo. Tutigie 8,400 8,400 na 400 ngugete andu areme haha mundu angikia 5 tafari no ni twamirikireria. Naomi ametutumia 500. Thank you so much Naomi. God bless you so much. Good. No watu higuria challenge ya 500. Thank you Naomi ni watu higuria challenge ya 500. Riu twatigia 7,900 nikatha turikie arias cia nyumba. Mundu kumwari wa ithe witu. Mtoto hajalipa school fees. Ya lini? Ita mtu nimebakisha balance ya balance ya 10K. Good. Mundu mwe ndanyitirira muiretu uyo na balance ya 10,000 mwana ndakaye kuingatwo cukuru. Balance ya shiringi 10,000 kana ke wona haha gatirihite 10,000 tamu ino no ungekanyitirira kana ona yene ukanyitirira tamu igire aiko wi hau na no wiki oguo nyandikira inbox aiko wi hau na no rugamirie kana ka either 10,000 atigitie kana ona tamu igire kana tamu 3 Ngai ni agukora thima no nyandikire inbox uje ni gukarugamirira rimwe na tutiugaga tu ni tukoro nacio ugaga ni undu wa kwihoka ni iguka na ke Ngai ageka kaundu so Ngai witu akurathime ukimurihira 10,000 kana ukiuga ni ukurugamira nginya tamu wengi ori ukuigua ukihotithio Ngai ni agukurathima. So 0718 44 33 33 0718 44 33 33. Yes. Uniwega mwadhani 0718 44 33 33 jugire tuigire challenge ya 500 kwa ikowi na 5 tuikirio noko ni gutumite kana hindo tumite tugika challenge ya 5 ni jono tuhota kurikia mbeca ici na ihenya kwa ikowi hau. Nancy amenitumia 1,000. Oh, that's good. Asante sana Nancy. 1,000. Thank you Nancy. Mutugataria gawe na arata ingi muno. Kaya shirika itu ari ashirika aku. Rani hari Pastor Paul agutuma hari ni icio kathimo-ini yako. Kana hiya tumire ajoka akaja. Anyway, thank you so much. Oh, thank you. Amen. 10K school fees nitatuma next week. Ndo akiona. Oh, to God be the glory. Ndo akiona leo. Etika fogo dake gweta to riu no ana riu kana nige kurihirwo cukuru. Na by the way ke ndimwire no ona we kwaza na ngumakie. Mundu ucio tumire 10,000 cia mbere acoka tuma 5,000 ria keri niwe waigania kurugamirira 10,000 next week cia kana kau. God bless you so much. Mundu ucio ni mundu ukomukira kirathimo kinene muno makiria tondu arugama ithenyaine maundu-ine maingi noguo niguo mundu agitagira nginya arutaga igongona ria kugitira ciana ciake maundu-ine macio tu mwana wake ndakaga bithi ucio no ucio kuriha 10,000 mwana wake ndakaga bithi na ndagekora maundu-ine ta maya. So thank you so much our sister ni undu wa kwirutira oguo koguo 10,000 cia mwana ucio ndigatumwo next week. Ngai witu akora thima ya 5 Pastor Paul amenitumia. Oh, Pastor Paul. Good. Charity ya 5 ya 500. Oya ni tegiri mwana wako. Oh, na ni utumete ngiri mwana uyu. Thank you. So asante. Tutigetie 3,400 koguo riu shukuru. Sasa uangalie mamu bila stress. Riu unaona ngwire rimwe no agakorugama
That is so nice. Anonymous nä atå marä rä nä atå mbeca nyingä ndamä te Anonymous. atå marä rä kwanza Fred atume tutinangoja Anonymous. Pengine ni CEO Maryland. Pengine CEO Maryland na Pecheta property wako wapi? Pengine ndio Pecheta hata dia tujaona jana. Alfred pia alituma mahali tulikuwa na Maryland pia alituma, Mr. Main alituma. Kwa hivyo Pecheta tumwambie sasa kuna vile anatupotelea ama juu wako na homa. Unajua mtu akuwa na homa na haranga sana. Sasa anaweza kuwa alidara kapata tumetoka live. Anonymous ametutumia 5k. Anonymous ametutumia 5k. Anatuma 5000 Anonymous. Lakini mimi namjua although yuko hapa kwa US. Okay. Hiyo si mtu yako nini? Mbona kama namjua huyo Anonymous? Tutigetie ngiri ĩmwe na magana mana riu 1400 nĩcio tutigetie nigetha tukorwo tukirikia riu turikitie kuriha arias icio Ngai witũ amũrathime muno makitutigie ngiri ĩmwe na magana mana riu kiria giatigara kugwa kiria matari riu ni rent ya mweri uyu na riu kindu gigwitwo medication icio tuiga cia weekly kogwo nitutumirwo magana matano mundu gwitwo aretwo producer witu our main producer natutumira ciringi magana matano. God bless you so much producer arutete riu ni ikoreka na riu twarigwo na producer wako na producer magikorwo maringi tika hau morerete nderu aenda kuigerekania na Alfred na mwana biashara na kile bado gutuma wewe kwanza mwana biashara munene muno wa gas Kasarani wewe assistant producer mwendie munene wa gas muno Kasarani njugire ndoru icio ni iratangatha mbia za editor by the way ni ngumu sana usikie nikitaja za secretary na kuna rafiki yangu anaitwa Kitheka, sijui anatakaje. Kitheka tukitoka online nakupigia. Kuna editor huyu hapa. Kuna editor. Huyu. Unaona ameangalia na huko sasa ati atumuoni. Afu pia kuna mwenye anaandika. Imagine kuna mwenye anaandika zenye zimetumwa. Naye hatumi. Anaandikaga tu. Kazi yake ni kuandika yani anaandikaga watu wenye watabarikiwa. Lakini anataka kujiandika hapo. Acha ijiandika kitabu ya baraka. Riu agioke ibuku riu niko ni ibuku ria mawiko ria kuria matu-ini ni akaga ndio cio mawiko bandu no endari ho kiugo kiandikwo ni Agnes akorwo kuria US arauga atiri ni wega Ngai amurathime inyue Ngai amuhete thacia gwika wega na twira tuthome Mathayo 25 nguthi yako mehumburia ndariganirwo Mathayo 25 that one nginya 46 25 31 nginya 46 nginya 46 riga atiriri hindi ya muru wa mundu agoka ari na riri wake na araika othe mari hamwe nake ni agaikarira giti giake kia unene na kireri riri wa iguru nduriri ciothe ni igacokaniriria gucia andu ni megugithie magithome maganikira ihudi ona gikinyite 46 tutigetie ciringi magana kenda namba ni 0718 44 33 riu ri mutugote ni ukundeithia he mundu atuma 3,000 na magana mana ona kaba twage gwetha cia thibitari na tutiga twariha mweri uyu wa March si ndio tutiga twariha mweri uyu wa March atutigikiri hari asi ningĩ twagore ningĩ arigwo atiriri yani mwende hathire muco mwere kuri haningĩ mweri uyu rigo gotondu he mundu atuma 3,000 na magana mana koguo ri 3,000 na magana mana ri ungiheria magana kenda ri ugotigwo na 5500 niguo ugotigwo na 5500 ici ri ungiruta ngiri 28 ri tukotiete ngiri 22 na magana matano kai mutangitikira ona twaga gwetha cia sessions cia guthie thibitari no twetha ici 22 na magana matano
nigetha mweri uyu ri mamurihe ciothe kwanza murariha in advance maramutumira ciothe cia mieri 5 nginya akerigu ai kari atia unaona by the time unaingia mwezi ingine utakuwa ushapona utakuwa ushapona yes unaona wewe ile kiaruthi ya bithi ni rehirwo wacha bwana urenyita ruthi ya tucoka turore naku nginya bithi ni nde tucoka turore naku kehe icio 22 na 500 na ndire kindu kingi ngwenda umuthi ni ngorwo turikiritie na inyuĩ actually ucio kugite ni kuriha cukuru ri ta magatuma ci 11 cia cukuru ni ciarihwo mundu itu to God be the glory ni ciarihwo imagine ciarihwo na yakira na ngiri yo tumirehe guku mwana uyu ungi tigwa ngiri yo tumirehe mwana uyu tumona 22,500 now you minus 1,000 twatigia ngiri 21 na 500 thengio muno makiria tu niyo na mundu to weragwo thengio atia imagine au muthi atumira ngiri 25 ngiri 26 wiki tondu ambire atuma 10 atuma 5 acoka atuma 11 26,000 God bless you so much our sister Gainio no ria weka utore we murathime ucio ngugite gutumite 6,400 etagwo Cecilia arathimwo muno nake twatigia 21,500 die kindu kingi ngumwitio muthi tuona icio 21,500 cihe nigetha ndige twamarihira nginya mweri uyu tutigire hathire tucoke tutige mweri uyu wi pending koguo itikirai tu muhe icio nigetha turikie nie mwahe icio gutire kindu kingi ngumwitia mwahe icio gutire kindu kingi ngumwitia koguo Ngai witu aromurathima na mwike wega 21,500 twike ga challenge ka ngiri andu twenduanu mahe ngiri nake mundu mwahe ciringi 500 tuhinge so ekei twambiririe just 21 people mahe ngiri and then mwahe 500 turikie horo ucio na nie ngumahingurira na ngiri koguo I'll send 1,000 ndika hapo ni ngumahingurira na ngiri so twatigia 2,500 no uge utuhe ngiri mutu atuongezee thau twatigia andu twendi matuhe ngiri omwe tuhe 500 turikie horo ucio 0718 443333 na ni ndamuhingurira challenge yo ya ngiri koguo ni challenge yo twamehingura 0718 443333 0718 443333 tutietie 2,500 tuiga tutiga twariha nginya mweri uyu nigetha tutikakimatigire thire wa mweri uyu tutigwo tukihangania na cia dawa already turikitie horo wa rent so hey ngiri yo imwe o mundu turikie horo ucio mundu gwitwo Shiko nyandikira thimu iria watuma message ni iria i live koguo ndingihota kuona thimu iria watuma message ni iria i live nyandikira thimu-ini yakwa ino ngukwandikira hau nyandikira thimu-ini yo message yo nigetha hote kuona otherwise thimu iria i live ndingihota kuona message yo wandika Beura favored God has done it for my family he will do it for this family amen na kona mwathikiriria mami witũ haha akiaria ni ukuigua no handu hanini tu otherwise maundu maria araria ti maundu ma mundu wina gathina na niguo tukire na Mary Sade tukimaka ungithikiriria uria araria gaka no ka attack kanini muno sure atu ni twahoya I believe kila kitu iko sawa for me I know everything is okay excuse so 0718 443333 heisho 2,500 tutirihe muthenya wa umuthi turikiria hau 0718 443333 no pledge no rute hau kana utume thaa ici na nitugucokia ngatho 0718 443333 haya Joki James tu challenge ni ya ngiri mwena Beula favored
twĩ challenge-inĩ ya ngiri, koguo no mũkĩnjikĩrie ngiri nĩgetha tũkĩrĩkie kanyamũ gaka kanini gatigara. Tũtigĩtie 20,500, ingĩgena andũ 20 mahe ngiri na ũmwahe matano, ũci no tũkorwo tũrĩkĩtie ũhoro ũyũ. 0718 4433 33. Evening sir, tell Farodhi to check his inbox. Ndĩramenya nĩwe ũcio ngwĩciria ndera rĩrĩ. Ndera oke inbox ĩno atũmeria. Rĩu ndingĩhota kuonera mwena ũcio. Okay. Aya. No tuthiĩte wega. Good. I have received 5,000 kuma kũrĩ mũrata wakwa wĩtagwo Rachel. Nĩatũma ngiri 5 watigia 15,500. Watigia 15,500. Icio nĩ atũmĩra, koguo ona ti hau mũndũ gwĩtwo wa secretary. Koguo so far na cia Gladys na cia oria. Kengũire ma nginya nĩ makirio nĩ mũrata witũ ũrĩa twairimo, ningĩ nĩongerera ngiri igĩrĩ. Ũcio ũtũmĩte 26. Mũrathime mũno. Yongerera ngiri igĩrĩ. Tamaka nĩongerera ngiri igĩrĩ. Ngai witũ akuonekanĩra mũrata witũ. Rĩmwe mũndũ nĩaroraga ũrĩa Ngai amwĩkĩire akaigua gwĩka wega. Nĩ mũndũ akira akona ũrĩa Ngai amwĩkĩire akaigua gwĩka wega, na rĩu weka wega nake Ngai ndatigaga gũka gwaku. Mũndũ wothe ũtũra ekaga wega, Ngai ndatigaga gũcera gwake. Tondũ nawe nĩ ũracera kwa Ngai mũno, tondũ ũreka ũrĩa Ngai endete mũno. Koguo the more ũreka ũrĩa Ngai endete mũno, nake noguo Ngai araikara agĩceraga gwaku mũno. Twatigie ngiri 13,500 tũhinge ũhoro ũyũ. Na thaa 11:52 twĩna ndagĩka 8 gũkorwo tũkĩhinga haha. We only have 8 minutes gũkorwo tũkĩhinga session ĩno nĩgetha tũkĩinũke, tũkorwo tũrĩhĩte arrears ya mĩeri ĩna ya ngiri 112 na plus ngiri 28 cia mweri ũyũ. Koguo tũkorwo tũrĩhĩte in total 28,000 plus 112, is it 140? 140. Okay, good. Tutigetie 13,500 0718 4433 33. Ay. 0718 4433 33. Haya, andũ a Ngai mũngĩ hũthĩirie haha onoko no ngiri, rĩu ndĩrabatara andũ 13 tu mahe ngiri. Tamaka andũ 13 peke yake, mũndũ ngiri ithuĩ tũkorwo tũrĩkĩtie. Andũ 13 mahe ngiri tũkorwo tũrĩkĩtie. Andũ 13 mahe ngiri tũkorwo tũrĩkĩtie. That's 13 people. My model ngiri. Zero 718 44 githa 13,500. Pecheta Properties. Ngiri 10. Very good. So Pecheta Property. Well represented. Well represented. Ametoka kwa mashimo. Ametoka kwa mashimo lakini anasema amekaliwa na homa. Sasa unajua hiyo homa sasa haingepona. Ingekaa kidogo sababu unajua homa inatakaga unaisi hata ukunywa antihistamine na hautoi. So vile swa Pecheta Properties. Uliona homa ya kona ikacoka rigi. Watu kao berera yo edadira. Na nĩtwari na Obadia mwĩrĩ ũguo. Ũguo anjĩrire by Tuesday. Indo nĩ igakorwo ciĩ ndeku.
Koguo Pecheta Property mwezi Tuesday Faruthi ni aliria na Obadia. Na Obadia ruta wira. Na menye ni dawa ya Obadia. Ndio yaga kumunyita. Obadia ni yaga kuya thimu delivery. Koguo ndio atakwenda maundu mega. Oh wow. Good. Hena mundu wetu Phyllis Mushiri atuma magana matandatu. Phyllis Mushiri, God bless you so much. God bless. Koguo Pecheta Properties ni magituma ngiri 10. Phyllis Mushiri ukiatumana guko nigetha andume icio ni ngondu cia kwa ciothe. Acia rubendi ciothe. Ya rubendi cino kire. Cire ira na ciainoka. Yeah, so to God be the glory. Twatigia ngiri 2,900 tu. Twatigia ngiri 2,900 peke yake tufunge. Na tuna dakika 5 ni citigarite. Gatuko tukihinga. Hena murata wako witagwo Loy ya jirani ya pledge ngiri 5. Koguo Loy nĩguo nĩ ndanauga acipledge gutomari. Gucicoka nĩ igatukorerera. Koguo jetereire ndumirwo ngiri 2,900 nigetha tukorwo tukirikiria 2,900 na nitwatumirwo ni Jane yatuma ngiri 3. Good. Riu rekato heka maiki gaka murengi muhunje kana rekato cie gaka yes karona kau cie gaka akanyite nigetha acokia ngatho acokerie ndo ya ngatho makurihira arias na nĩ njĩra megũthiĩ makũnyitĩrĩire no megũthiĩ na mbere na gũtũma aũtakora nginya magĩtũma icio cia sessions na ũkore makũrĩhĩra rĩngĩ session ya mweri ndamcokeria ngatho erori ya Faruthi TV kamũira coketie ngatho rĩ barũgamia ngatho nyitĩrĩra hau kamũira coketie ngatho mwari wa ithe witũ ndikumũgweta marĩtwa mothe no etagwo Esther. Oh my God. Etagwo Esther. Esther from US. Tabiri mwe tutienda utinda tukimagweta marĩtwa mothe. God bless you so much. Ni atutumira ngiri 3 na magana 3 ma 60. Very good. Riu no icio cikuthi gwe sessions cia weekly. Yeah. Ona riu. Go to tuigite gwe sessions. Ku kirega theu ko gigiuka. Githi kuingira gwe sessions cia weekly cia ndawa. Kugaga ya mũrathime amahe nyingĩ matikanage. Amen. Na maramĩrie mĩaka. Amen. Ũguo noguo ingĩhota kũmera tondũ ndirĩ kĩndũ ingĩmahe. No ndĩmahoeire Ngai atũre amekaga wega na mbagĩrĩre nginyo ciao. Nacio mbeca ciao citikanarĩo nĩ thuthi kana memenyi. Cigwatage moko mao kuma ũmũthĩ matorie. Nĩndakena mũno ndirarĩ ũguo mateciria nĩ kũrwara mũno no rũrĩmĩ kũritũha na ti big deal nĩngũmeria ndawa rũkahũtha kidogo. Koguo Ngai amarathime na meke maũndũ mega. Amen. Thank you so much. Adokono maratuma. Ndakora Phyllis yakorwo mwana witũ Phyllis Mushiri. Nyongera magana 3. Ega mathabu na atari. Esther no mnyani muratongo. Muratongo wako kũgũrĩire tha ũkĩmĩendia Jordan. Karĩrĩo nĩ ndiria Jordan. Andũ Jordan nĩ maire tha yakwa. Ndangĩrwo on transit. Tekinyĩte Jordan. Mwaka mũgima. Tũrĩ warĩire mbia. Nyamwerio njĩra. Message yaku ire on transit to Kenya kuma Jordan. Na tũnĩ ndakinyire harĩa Taba. Ngĩona iria rĩa Red Sea. Tukĩrwo mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ Jordan. Nĩ ngamũkora. Ũkamũkora. By the way nĩ tuonire Jordan nĩ twĩmwe no tũrore Taba. No aiguire ngũrani ya Egypt na Israel. Egypt nĩ kĩraiko nginya kĩraingĩra maniũrũ. Tucio nĩ nyui thigara. Nginya ngima. Twakiume kũ tũkĩnugaga thigara. Nginya ngima ũreka nguo ũkaigua wanunga thigara nginya ũgaconoka. Kahũa karĩa twanyuagĩra tũkĩhaimba Mount Sinai gothe gakorwo na thigara. Gothe gakorwo na thigara. Ona ndĩciragia. Wanyua na wĩtĩkio ũkĩhoere Kenya. Ndĩrona wahoera kũu no ũrĩnyua thigara rĩngĩ. Waingĩra taxi. Aranyuĩrwo thĩinĩ na ngĩhingũra dirisha. Na mũkawa ũrĩa twathire nginya mwene aranyua kũhũraga na ndawa ndogo maitho na ndona tarĩ kĩndũ aragwĩka. Na kũu gũtirĩ CEO kana mwandĩkwo othe maranyua thigara othe. Rĩu CEO akauma hau nja akarĩkia mwandĩkwo akauma akanyua. Mĩrĩ Wanjikũ nĩ andũmĩra 530
Thank you. Na he mundu andumira 1,000 na ciringi 1 no thire WhatsApp menye no. Farodhi abia Farodhi kuna COVID. Ucio ni Pecheta property arauga abia Farodhi kuna COVID. Mundu araho magati akametiriti wega ndiko yete ni COVID. Dada yetu kutoka kule wetagwo riri wakinya Europe wakinya UK washuka UK woyaga fara ya guthi kundu wetagwo kai kurarigania South Bed South on Ed C wetagwo Freshia wa muthuri wetagwo Bridge riu no yocio atutumira 1,000 ngai amurathime ali agotomete utomete bado ngai amurathime muno abarikiwe sana. Nimejua ni nani ametuma hizi zingine. Ni mama wa mataifa. Mama wa mataifa no gutumite ile ingi gutangathite. Mama wa mataifa? Haya. Mama taifa kana mama wa mataifa? Ta mama wa mataifa. Yeye hata kama ka Saudi Arabia. Yeye ni mama wa mataifa. Okay. Ona mwendo gajira abia Farodhi tuliambiwa kuna COVID. Achuga asichekele watu wako na homa. Hapana. Najua watu wa boost immunity. Ni immunity iko chini. Watu wa boost immunity. Aya Beatrice anasema mwambie Farodhi atuambie siri ya immunity. Yaani molemi ati ni Pastor Gray anatumiwa ama. Ndio ama yeye musirika akigusika asitoma kuona iko kija. Megisase raiga ne hindi oka ndame ne kikirathie na mbere. Megisase wikite wega tondu woka riri twako twarikia gwetha arias na rent ya mweri ya kundu guku na ritu retha session ya kiria mbeca cia kuriha weekly cia mami witu haha tondu ena on a mental health medication tondu gwiciria prolonged mourning yake ni iramu affectire maundu-ine maingi na gwiciria ungithikirire video ni ukuigwa koguo ni akoretwo akiona ndagitari every week atugire week arabatara 10,000 koguo horo wali azini twarikania nacio riu turabatara 10,000 moving forward kirege gutumwa yuko ikirugamira every week. Almurimi ni atoma atoma 800. Thank you so much Almurimi. Bless you so much. Asante sana. Tunendo na guko we muhata wa hakuhe wa secretary ndo ya gwiciria riu kama mokire mwana ucio riu Nikito muone ta utomera muhujia oneketha muhujia wako nani ari kuhoya mushirika mwehoka ati ina ne ara practice kirera mafundithia tuma kuone ni toigua kiugo. Okay, kira jigwa giratha ni ani muremire ani muremire atekire ihinda ire muno na mamua wahuruka ari take so long ora digweshi ni turari nake process ine muno ya healing ya mamua na ndete kia tha ici ndikamuririkanie ruo ni ahonete tondu amucokagira maita maingi nigetha etekire kuhona ngoro yake niguo na no agwitu kuria Nyandarua no tha ici ikara kundu wetagwo Dubai. Okay. Ni magwethire ria wari Dubai umeraga we Dubai no ni wehithite kundu kou ri ugota kuona mundu tondu kinya ndai na kinya kandi ya mugithi na kinya ngimikira bia na kemada mugi wetagwo Esther ri mandarekire thie ngona Regina David David atigire wira agitotera moro-ini imwe na Esther agitutindia kutukira irio cia Kenya ithu tuone kuria ngimeri na tu ndarite biribiri muno ri ria ndonire kuria ngimeri ri ngitukanirwo ngwici tukiuranwo no tugicoka ndukamake muhunjia ni ndu wa mahinda ri atutigie gwithia muhunjia witu tugarugira ngore ni ciendete na ngai ni oyo uguo muhunjia keto ni ndu wa mahinda muthuri ukoragwo busy muno ona ndiramaka muno eko no akiririe mathaa macio mothe etagwo Alfred akoragwo busy muno ngena ikarite hau mathaa meri matatu ri ni ageria koguo Alfred rathimo matuko ariga ni agwateire gitengera no orenyurira andu kahora na Alfred anakuaga na siri moja akona marafiki wale marafiki wetu wa Israeli na watu wajue kule Israeli kuna watu aina ngapi? 3. Kuna wale hawasalimiagi watu wanajifunika kichwa na hatumiagi simu ya mkono anataka kutumia gani kale katururu mnakaitagaje
kamulika mwizi wasifanye dhambi. Wale Wakorintho wa kitabu. Kuna wale wengine ule ndugu yetu anaitwaje? Abikaeli. Yeye babu yake alikuwa mchungaji mkubwa sana US. Hata kama ni Muisraeli. Na yeye alikuwa anahubiri ya kwamba Mesaya alikuja na akatoa dhabihu yote na akarudi mbinguni. Nao Abikaeli rafiki yetu anajua Mesaya hajakuja. Maana yule alikuja na mashida mingi na akauawa. So they are waiting for the Messiah. So na ni vizuri kuelewa hiyo siri zote. Ili kanisa tusikae kama tumechanganyikiwa na tujue mpiga Kristo hajarudi. Nenda naye haleluya. Ngai wetu ndake murathime. Mwana wa ithe witu ni uguo. Ithuĩ kĩrĩa twetereire nĩ ngima wĩ mũhonu we hatirĩ handũ ũrĩ na kuma thaa ici rĩngĩ tũroka ũtũrugĩre nona ona ndawa iria ũranyua no iria mwathire kũrĩa mũkĩhĩngĩcĩrwo Tanzania the same medicine hakuna dawa zingine unakunywa sahi ni hizo mlienda Tanzania hata si kuna mahali tulienda na mtu mwingine sitasema ni nani na tukaenda na yeye alafu alienda kuitisha sitasema hapa kile kitu aliletewa utume na udhiwetie okay watu wale Kiswahili yao ni tofauti sana na huko so ukiwaambia uko na shida ya kichwa wanasema wewe ni mwenda wazimu unapewa dawa za madhara duwe nduri na thina na wewe nduri na oru na next week ni turagutumira atongori andu atumia akuma kanitha gwitu so they will come here andu atumia kanitha kuma gwitu and so they will come to visit you and you are blessed with the Most High God. Haya. So, Hemo donyereke but for hizo dawa asizoe sana zinakuanga very strong kama ni stress ama depression na kule poa na kulala poa Elza akiendelea kuzitumia atakuwa akilala sana na kuonekana mgonjwa kabisa. Na nikio gwiciria tutaririe twiga atiriri ni aritwo ni ndagitari eguthie atigithitio kahora athia reduceirwo koguo he handu egukinya maybe in 1 month's time or 1.5 ukoreyo na ranyua once in a month kanona atige tono ni ara improve dai na thina nona mathira na sister yake magithi kwira andu a Tanzania mena thina wa mitwe makeo dawa macoga uria amwiraga ngari ni ati ngari ndirathi na kuria marenda guthie so that is the issue. Aya ona thaa ici niguo ndenda twitikaniri nake thiini wa ritwa ria very good na koguo hiyo dawa utaacha ucio wache once wende ukiskip and then you will be okay. But next week kuna viongozi wa mama atakuja hapa wa kanisa. Thank you so much everyone. Ria turugame nigetha tu kihoa turikie aya sawa kituhoe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wa ũnene waku we ũtarĩ wahoteka no ũtarĩ wahotwo na ndũkahotwo tene na tene gatũrũme ka ũthingu we ũbangaga matukũ na mũthenya na nduma na riũa na mweri na mbura na njata na rũhuho na heho na indo ciothe ikoragwo gũkũ thĩ o we wombĩte atĩ mũndũ nĩ arĩhotaga gũkũrana rĩera rĩrĩa kũhuhia na rĩrĩa kũmena na ũkarĩgaya thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ we nĩwe tweta hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩaria Ngai atĩ nĩ wĩkĩte wega igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ hamwe na nyũmba yao na nyũmba yake gatũrũme ka ũthingu na twaria ũyũ nĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na twaria hinya wa kiugo gĩaku gatũrũme ka ũthingu na o Jehova Ngai mũtũra muoyo nĩ ndaramithimithia barothi hamwe na barothi studio andũ othe marũgama kanya-inĩ kambuni iria ciarũgama na wĩra ũyũ ya kwamba Pecheta property na Hekalu property my father nĩ twaria hinya no nene wa rĩtwa rĩaku no meke maũndũ mega o mũndũ mũthuri mũtumia mwanake mũirĩtu wĩ kũraya na gũkũ gũkuhĩ arĩa me Gulf arĩa me Middle East arĩa me America arĩa me UK arĩa me mabũrũri mothe mathĩ na gũkũ Africa na gũkũ Kenya Jehova na arĩa maratwĩrorera nĩ ndaria kiugo gĩaku kĩrĩa kĩuge mbarĩ cierĩ ndaria kwao gũtikanarwarwo ndaria kwao gũtikanagwo gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua moko mao tweheria kĩrumi kĩa gũtenderũka moko mao manyite ũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twarathĩra moko mao na mĩĩrĩ yao Jehova ndĩkanahũthĩre mbia na mĩrimũ nĩ twahinga mĩrango ya mĩrimũ
nĩ twahinga mĩrango ya thĩna, nĩ twahinga mĩrango ya ruo, nĩ twahinga mĩrango ya kũhurunja ũtonga wao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndaria rũirigo na ndaria thakame ya Jesu, nĩ ndaria thakame ya gatũrũme ĩrĩa yaragia wega gũkĩra thakame ya Abili. Korwo hamwe nao no meke maũndũ mega, ona arĩa magũthiĩ na mbere kwĩrutĩra nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku no ũgũkĩrĩria kũmeka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nacio mbeca ici igĩthiĩ kũrĩha nyũmba, igĩthiĩ gũthomithia ciana ici Mwathani, igĩthiĩ kũgũra ndawa na maũndũ mothe, Jehova ũgoci na gĩtĩo cigũcokerere. Nao maũndũ marĩa mothe marũgamĩrĩra andũ aya ũmahingĩre Jehova, na ũmakũmĩre menyimenyi, na ũmakũmĩre mĩrimũ na mwagi, kwa ũgoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku. Na rĩu tũgĩthiĩ kumagara twerekereria na kũrĩ we, twetha cia rũgendo no tũtongorie, no tũmenyere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Amen. So niĩ kĩrĩa ngũmenya no mũrathimwo, rũciũ tũtũngane ibada kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, na Friday tikesha. Yes. Na Sunday tiguo tũkĩrĩ na igongona inene mũno. Rĩrĩa tũgakorwo tũgĩtungatĩra Ngai nĩ twamũnyita ũgeni, na mũtigakĩriganĩrwo nĩ ũhiki wa Pastor Karanja. Nĩ mũthuri no nĩ areka ũhiki. No arĩ nĩ mweri 5. Okay. Nĩ mũthuri no nĩ areka ũhiki. Ũguo nĩ kwĩra athuri atĩa? Ndĩrenda kwĩra athuri atĩrĩrĩ, gũtirĩ rũbaru rwa mũndũ rũkuĩte. Mũtumia wothe ugaga atĩ rũbaru rwake nĩ rwaugirwo thubu, no atwĩrire kana nĩ magũranĩire na ngoma thaburia na magĩakia mwaki na makĩrũhagĩra na makĩona ngoma nĩ arĩa rũbaru nao makĩnyua thubu. No angĩkorwo matiĩkire ũguo, Pastor Karanja nĩ areka ũhiki mweri 5. Baadaye kanitha gwitũ twĩna mohiki maigana 3. Twĩna ũhiki wa Pastor Karanja na wa Anastasia na Anastasia no rahikira Karanja, na twĩna Victoria rahikira Kevin. Victoria no kuma kwa Alfred. Na koguo ũyũ wa Pastor Karanja nĩ mũthuri no nĩ areka ũhiki. That's good. Bwana asifiwe. Ndio gatwĩre ona atumia arĩa meikaro gĩkĩ. Atumia othe meke ikaro gĩkĩ. Na matirĩ mamenye uko matikinyĩtie miaka 65 gũthiĩ na igũrũ. They are still a candidate. Yes. Yeah, they are still a candidate. Na athuri ao matirĩ marahagĩrwo thubu. Arĩa moete matiarĩ ao. Rĩu nĩ hĩndĩ yao maroka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Thank you muno makiria. Thank you so much Pastor Ngaruya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia twĩkĩre show ĩno gũkũ. Yes. Rĩmwe na rĩmwe nĩ nyonaga arĩ ũhũthũ ũgĩũka kũndũ ta gũkũ, tondũ tungata waku nĩ njũĩ nĩ ũhutanĩtie na compassion mũno, na nĩkĩo ingĩbĩrũ wega show ĩno ĩgĩkĩrwo gũkũ, tondũ nĩ njũĩ compassion ti hĩndĩ wa mbia. Na njokerie ngatho mũndũ gwĩtwo Alfred nĩ ũndũ wa gũsacrifice show ĩno tũngĩkĩire studio, nĩ arĩhĩte gũka ku advertise mĩgũnda hau, no a choose tu gũka mũthenya wa ũmũthĩ tũteithĩrĩria haha. Nĩ njũĩ ulimaliza Kitengela? Kitengela tumemaliza kabisa. Eliezeri imeisha. Eliezeri closed. Sawa. So thank you muno makiria. Njokerie atungatĩria ya ngatho moima na maũndũ maingĩ muno mangĩkire. Nĩ amonete crusade harĩa Ruiru mahũrĩte injiri muno. Koguo thank you muno nĩ ũndũ wa ũtungata. Hamwe na Madam Mary nĩ mũrata wakwa, na koguo in one way or the other nĩ njũĩ nĩ ahũthĩkĩte gũteithia family ĩno. Nĩ mũrata wa mũtumia ũyũ mũno, manateithania maũndũ-inĩ maingĩ. Tũmenyanie nao back in almost 2021 or so. Na hĩndĩ ĩyo wanagĩa na mũrata na ekore kaũndũ-inĩ ta gaka, ũkamenya gũtirĩ mũndũ ũtangĩikora. Nĩkĩo aronire nĩ wega tũhote kũ-intervene at least. Koguo tiga nĩwe maybe ndingĩamenyire mũndũ gwĩtwo Wanjirũ Susan, na nĩ njũĩ ona gacagaca-inĩ ona anateithĩrĩria tu maũndũ-inĩ tũingĩ, ona akena rũgama nawe matukũ maingĩ mũno, koguo nawe ũkĩrũgama nake ndũngĩigua hinya. So thank you so much Madam Mary. Kũrĩ timu ya Barũthi wa Thayũ TV, asanteni sana. Production team na arĩa me harĩa, secretary ũrĩa ũrarekondi maũndũ maya mothe. Ũngĩrora ũmũthĩ ũyũ twĩna system njerũ mũno ya collection of funds. Aliaron twanakorwo na mistakes cia gũkorwo tukĩhokera andũ ma receive funds, twacoka tugakora maũndũ maingĩ makĩhanĩka. Wakora tarĩu ũguo tũiga rĩngĩ rent ĩrĩho, ũgakora andũ matinarĩha. Nĩkĩo tuonire tũmĩ formalize ikorwo ĩ namba ya studio, so that kĩrĩa gĩetio gĩgakorwo nĩ kĩahũthĩka ũrĩa gĩkwagĩrĩire, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrutire kanyamũ kau gatuĩkaga nĩ gakinya ũndũ-inĩ ũrĩa gegũbatarainie. Koguo ndĩmũcokerie ngatho
na mũrathimwo mũno makĩria. Twĩre mũhunjia wĩtagwo Nebune ngatho pole aratumire mutumia wake mathiko handu atuma mutumia wake marathi mathiko etagwo Pastor Radio magicoka marahingĩcwo mũndũ wa kibikibi ngari ĩratũgũga mutumia araumĩra windscreen na arakua hau so mathiko ni Saturday no na Pastor Nebune pamoja na familia yako na kanisa yenu na ministry ithuĩ tũnyitanĩire kwa barothi wa thayũ wanatũthikĩrĩria tondũ wĩiguaga Gĩkũyũ na mutumia wako nĩ Mũgĩkũyũ onokorwo wewe yeye ni Mturukana no nĩ aiguaga Gĩkũyũ na aragia Gĩkũyũ na twĩra family yaku pole sana wetũkĩra Barothi TV Ngai witũ arohoreria ngoro cianyu ona tũkĩnyitanĩra mũthenya wa Saturday nĩgetha tũhurũkie mutumia ũcio Ngai witũ amũigane na akenie ngoro cianyu. Amen. Thank you so much. Handu-inĩ ha andũ arĩa othe mahuthĩka gũtũma ũmũthĩ ira last week. May God bless you so much. Thank you nĩ kũrũgama na family ici. Asanteni sana. Nino njuke ndĩmũkaĩre mwage kũigua no tũ nĩ mwĩtĩkĩraga kũigua. Ngai witũ aromũrathima nĩ gũthikagĩrĩria ũrĩa ndamwĩra na mũgeka nĩ njũĩ no kĩrathimo ndĩramũgwatĩria nĩgetha mũndũ akahota kuona handũ angĩhota gũikia kanyamũ gake na gakahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. God bless you. Bye bye. Amen.